mabuku, uhoro wa ndini na witikio, iona unduire witu, gikuyu ona biashara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kuhe mieke kuri andu othe, na tũtinogete ona hanini. ucio nĩ uhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM ona mburoka irete Inoro noyo era sinamu Inoro FM Osio Simon Wapechu wakire wapaitari kwa gikuha radio akiugare na kumiongerera machanero agethie nayo akimithogotha kiingurania mwico na kabange gikarite onayo ndiwikana ni uri wateithia mundu na kiratu kia namba 10 agacokia gia 14 uguo nongo ndaiguire hoya redio tari yaku ugithogotha nginya marendie kiaga hinya redio yakwa wĩtuĩte bundi kĩmĩthogotha bundi redio na ndĩarĩ thũku rĩu ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mithi wathogethie misi ndirĩ ndirĩnda kuona ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mithi wathogethie misi ndirĩ ndirĩnda kuona Kanore ndakore redio goro nginya gikoma itarite saimongoro nĩ hinya gĩko kĩu nĩ kĩratũma yoherwo nĩ tombo ngaigua ta ingĩgũrũka niĩ ndaimagini Samina Chege nĩomokaga kũnjĩra pole makĩnjĩra nĩma aiguire gwakwa kwĩ mũtino Samia kĩnjĩro na bundi ũcio nĩacerete gwake na redio yake athogothirwo na tarimbo redio yakwa wĩtuĩte bundi kĩmĩthogotha bundi redio na ndĩarĩ thũku rĩu ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mithi wathogethie misi ndirĩ ndirĩnda kuona ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mithi wathogethie misi ndirĩ ndirĩnda kuona Joy wa Macharia we ndio muonete jirani ciakwa nĩ cio iratiredi wathikĩrĩrio ngaigua gĩthurano nĩkĩiye no rĩa niĩ ndĩraigua bundi ũcio arĩ na ndiredi okorwo ti Mochi ũcio nĩ Mani Rwagĩ na rĩkorwo CCTV gwakwa nĩ ndekĩrĩte ingĩkuonekana kũneane kwĩ DCI nĩguo chunguzwo nĩ redio cigana wanathũkia gũtongatonga indo ciene bundi nĩ mahĩtia redio yakwa wĩtuĩte bundi kĩmĩthogotha bundi redio na ndĩarĩ thũku rĩu ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mithi wathogethie misi ndirĩ ndirĩnda kuona ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mithi wathogethie misi ndirĩ ndirĩnda kuona Sikonia ĩrĩria zobe kina wa moyo ndori indiagũrĩte kĩgombe gĩtindage gwakwa na hwainĩ ngakama wamacaria kĩnjũria saimoka yũtarĩ mũgĩ mũcino mũciake kire tuĩte vetinarĩ acio mokaga waku metuĩte nyũmba ngumi no mokaga waku ũgũthogea redio oka hwainĩ ũgĩthikĩrĩria nginya news ũkamboeko kaigua tũgĩthogotha ciene
Wameire radio yakwa wetwete fundi Kimethogotha fundi radio na ndari thuku Riu enyitaga cici ekingeria nginya mithi Wathogethie mixing ndirenda kuona Enyitaga cici ekingeria nginya mithi Wathogethie mixing ndirenda kuona Masalia de aquí de Vega. Lloro, obscura. Y diga Johnny Kimuno. Kofi, Juan Mastori. Asante sana baba. Alcondan Cos. Y diga Misu wa Kimuno. Wasale Gai Oko ni kwa Inoro FM ni mushie wotgine otana tabarana ithaka muno makiria nyabe aginya yini githondeka maundu maikara me fiti nigetha ru tukambiriria tabarira na njira njega na tukambiriria tabarira na saiki ya juu ndo na kirato kena maikomi na sanke geikomi na inya ogwana gwenda igwire wayale dietare yaku ogethona kinyama rendio kiaga hinya Takwa niko Simon wa matwabiri tabarira muthenya wa muthi. Good afternoon thaa 4:25 jitagwa Joy wa Masharia. Right, kama kawaida kama dawa jabari tumakiria jamu wanyadhira. How are you doing? Doing better than yesterday. Nice to see you. To you too. It's been a minute. Minute. Yeah, no, it has been hours. Yeah. Merry Christmas. Merry Christmas. Yeah? Merry Christmas. Neginyu? Merry Christmas. Nemabura mathigo kwa ya Christmas. Ona kimudi ni rakigwa. Mudi ni wambiriria gutiri undu ungi urahura no Christmas. Yes. Hata sisi wenyewe tumeanza kufikiria mambo ya Christmas. Good one. How are you doing? Na tuko na pesa mingi. Yes. Tuna pesa nyingi kimere. Rie dinacio. Die dahara. Oh, tisia chagamukio rama. Asa diko sio kwa. Oh, wena pesa? Ni ino ni Christmas. Iria ate die dakoro de muharu. Igagatisa tio. Ate. Nikiona. Wewe ni msororaji. Ni msororaji. Jadi wewe ni mchokozi. Sina kwambia ndirakwira wigatisha tio. Tondu ni ha. Ha. Dino when warahu ikurukia ega. Niga awi. Ana muthaki wa Barcelona. Korea wega na ukaba tene. Asa. Si aido muno nyamo icio. Do. Wana wezi oro cio muno. Ndukidehera kamwe. Gagi. Kana tarahuthira. Gagi weri. Uri wone kanona gagekira gatie gutaithia. Inakinya no bioko jisuku. The t-shirt si wenda gym zae. Nifanya nini gym? You have a lot of fat. Where? Muturi agoka. Agoka netie gwikira goguo. Tika kukuri. Uri muno gwikira ni nona agikira maundu matarage magucirie maitho maku mwena uyu. Yeni. Oh. Yeni uhigicaga weciria. Ni tikiraga very well decently. Ni kori taragia. Ni uhigicaga. Ukade hubete kuma muthwe ginya kuria kuguru wenda kunyonia atia. Wenda kunyonia atia. Akupea idea. Ire weeks ndio. Never mind. Kira wega. Ano gaikara uguo ni kara uguo tukecu. Karo. Ugamia jabi na atemanya bi kuigwa inferior. Era kirugende ari guku guo kandori. Darugama. Ay. Tama ka Facebook live. Mata majigwe thoni. Wekira kiria na ruginya ana kataka tironeka na ini mo. Amasaria kenyoria. Mugutamazite handu hangi. Niene jekira goguo. Ogekira decent. How decent am I? No, you are not. You are making me think evil. Okay, so higete maitho. Itake kiota.
Nginya ngorore. Maitho maku. Na kwanja ukahakikisha ukire thana nginya ukeiga hau. Ni Keiga hau. Guhe ndia. Ta bao ya gwita thii kuria stage. Akwa wetete bundi. Eka turutera twandikirwo. Tugirute gombo. Turutera twandikirwo. Ekingeria. Ate ni 6 pack. Ni 6 pack ni haria tari bange. Ni imwe. Ate 6 pack imwe. Ni haria tari bange. Sati ubagwa thia. Iru haha na haha ka sumane kadira ni 6 pack kimwe. Ai ai. Maitho maku maku. Ani na sohi ntra. Sohi. Hata sohi na kuaga hivi by the way. Oh yes, yeah, unajua mimi siziona. Taona tu wewe tu sasa. Mimi ni mtu. Tuko na wewe hapa all the time. Na mimi ni mtu wa yua, si ndio? Unajua sohi tufanyangi na Yesu. Yeye ni wakora shuhudia. Samina sege. Yomokaga kunjira pole. Makenjira nema aiwe. Please take care of me. Samia kenjira. Afundio sio. I'm not feeling well. Na radio yake. Na taliko. Riu tuike tafarira ndakena. Tufanye job. Twatigeri thari muno ndeka thate. Wosorore. Gai, no irereka. Mwathani Ngai. Mathamu marathika ho. Ithari muno ndeka thate ni onjuge bu. Ndeka 30. Imagine. Ekingeria nginya mi. Nene hu? Karibu sana muthikiririe mwende wa Inoro FM na nitoka na kiondo gya changamke Krisi. Uguo niguo kuri. Na kiondo giki kina ciringi 10,000. Na muthenyire ni twahurira mundu. Yes. Na igua kena muno makiria. Na ciringi ciake thendi. Riu rikire tu gwika umuthi ri. Tota kuhena 10,000 kana 5 otaira by the way. Good one. Hata jana tulipatia na 5 no stikikinya gate sie 5 ni sirega ni ndo wa tax. Exactly. Okona ngisi ukinya girinya na magana kenda ma kana magana mugwanja ma. Okona 10,000 to gutumira sigukinya magana kenda na magana 5 ma. Tulinga tulengo igoti. No ginyo lego igoti by friend. That is true. Star 236 star 2 hash. Kire niguo. Kona homa kidogo imapua moja imekataa kufugukana. Hii ni mzito. Pole. Sasa nasikia ni kama nilale hivi. By the way re ni musenere. Radio yako wetete bundi. Nakiuria gyo futhi muno ri. Tikiuria gitari aja. Niki gituma mundu ahingana iniuru rimwe. Tondu na me ungihingira mere no ahuruka. Asa ona ukihingana mere mundu akihingana hindi ya homa. But kuna hii irritation inaletangwa na kufungana na nini moja. Sinuses. To sinuses. Kahige kara rimwe ndugihingana mere. No ginya hige. No andu mahinganaga meri. No ni hinya. Homa. No ni hinya. Homa ni mundu nahinganaga. Yes. No ni gitire kindu kindakaria muturini wakwa ta kuhingana mwena umwe. Utari ule dawa yayo ni riku? Kwa mwena uyu ungi. Can you imagine igathama mwena uyu ungi? You know the irritation. Iyo ka mwena uyu ungi ningi ugathama mwena uyu ungi. Ugathamia uyu ungi. Imagine. Nigetha ndugakihuruke. Ku balance. Magacenjania. Ndio kitu ilitoka wapi? Ni kira no nginya maniuru magateithania thabari iyo. Ona mundu au kana idea yaku go uri. Utiko kama mwena ungi gaikuruka mwena uyu ungi ri. Mwena uyu ungi kiri urimo. Pesa ina? Sinuses. Yako wetete bundi. Thie na wa maaleto yo. Kapa kugarurira ma. Oni gwetagwo sinuses kuhingana gwetagwo sinuses. Nyoro rimwe. Kuhingana maniuru. Enyitaga sisi. Haya, soka na beza thini wa star 236 star 2 hash na tuna direct ya muthenya wa muthi muthikiriria mwende. Ira turenda ukoro ukingirira direct. Twendire muno last time. Exactly. Na ndo ingi makiuga ni mekwenda tucokere direct iyo. Ani uru muno makiria kwambia direct itambiririe mwena uyu ungi. Good one. No thini wa star 236 star 2 hash ri. Ukuri uciuria huthu muno makiria. Ciegi inoro. Fatani gukorwo we ni uhigirire maundu megi inoro. Yes. Oko ni atangathi. Yes. Ni tabarira ciothe cia inoro. Aka ni tugaga ni multiple questions. Ni multiple questions. Tuma live. Multiple questions. Iri ukiuria atiriri. Tabarira ya kuihuria ri. Irehagwo ni Joy wa Macharia kana Benjamin Wangari. Ciuria huthu muno. Akimenya akiwa ni Benjamin Wangari. Ndugutigwo rogo moka matheri
kuthwo point ciringi 50 point 50 50 tondu unamenya wega exactly no angikorwo ni wanyita the correct answer ukaguthwo igana rimwe na point ici ciothe cirathi ciongereire thiini wa nduru ino ya Christmas no wikore nginya Christmas ukenengero 305 kuringana na uria cikayano muthenya ucio ni point ciaku cirathi ciongereire thiini wa star 236 star 2 hash thiini wa changamkia Krisi tukire thiini wa direct ya muthenya wa umuthi nayo direct ya muthenya wa umuthi ni huthu muno makiria last time ni twarereirie kaundu gaka na andu ngeigua ni meiturura muno ni nditajo wa macerero gatucokere direct ino good nginya ko thiini wa messages andu ingi ni mandikite muno makiria na ni direct andu ingi makorogo magishy off ukoro makimeaririria direct andu ingi maneka oguo direct yo tukoro tukemiaririria no hihi makoro magitigira ni ndu wa gukoro makijanjwa you have so many ukoro wena reasons nyingi muno cia gukoro ni kiwekire undu ucio ukoro kiaga kwiyumiria no ikoro hihi ni ndu wa health no ukoro hihi ni ndu wa kindu gitagwo maundu matiganite uhoro wigi abortion uhoro wigi abortion ni twarereirie haha na andu ingi makiuga ati ni wa macaria ndina ciana kenda no ni diretigira kugia kangi tondu sorry nakaoma kidogo no ni tondu wa gukorwo hihi muthiru wakwa okaga agathie agoka agathie na maita macio mothe athiaga andigaga na mwana one gukorwo na muthuri absent yes na ringi ona ndaragutekira kia irresponsible niguo maitago irresponsible parent na tuguo wika ugakorwo atumia ingi mundu ena thina wa mwiri ati ndagitari ni akwa advice no nginya ukorwo ukiruta kana ugika kaundu kau no hiyo ugakorwo ukiremwo ni kwiyumira andu ingi makarwara muno ni ndu waginya ukorwo meciria ni magumeirwo ni maundu maingi magukorwo atiriri mundu ni aremwo ni kwiiturura ni aremwo ni kwaria ni aremwo ni kwiaria kuhingura ngoro hihi akorwo kana ringi for example ni uthia nginya ugakora ona mutiro ni wahanika kana uthia gate naguo mutiro ni wahanika ukaigua ng'ania ni kuringana uria maundu maikara ri no nginya undu ucio hanike ndari no hoti wa gukua ndeo ndari no hoti so the thing is kujajwo ni society kujajwo ni ki society ria mweno nyambe joki kanyamu gaka kujajwo ni society what happens what are we supposed to do twakinya handu ta hau that is the question that we're supposed to be asking ourselves wanagerera kaundu ta kau thini wa 2989 etiguo exactly ira twarerie kaundu kau muthenya wa umuthi ingiona message yaku ni gutuhutia ni tugukuhurira thimu nigetha uyiturure na tutikwenda kumenya witagwo ati exactly utagikorwo ni ukwenda kumenyekana tuigua atiriri we ni uri wagerera kaundu ta kau ni uri wathie through kaundu ta kau na ni uri magohi ni undu wake itumire ku icio and is it okay gukorwo aiko wina thina o wothe kana wina any main reason gukorwo ugika kaundu kau ukorwo ni kuhingura ngoro utwire gitumi kiria giatumire ukorwo kigerera njira iyo because me I feel it is a discussion that we are supposed to have each and every day andu meyarie each and every day anatika kuyaria ni twari nigetha riri ndugakorwo atiriri tondu ruhana ni gukorwo ona ukigiriria riri gukorwo ati the moment we yaria tondu of course kuna facilities nyingi muno cikinyaniire ikiro thiini wa bururi witu wa Kenya handu hatuteage mioyo ya airitu magithie to dagitari tutu twa Google what can we do to save them mena kirira kiganu gya kuonania ate vio ni kuri na andu makinyaniire ikiro cia gukorwo magika we are not saying that it is okay tira advocate we are saying it is okay and it is not okay exactly. because but not advocate to warere uyiko wina thina wa mwire we will still talk about it no anyita tutirige kuira atiriri wa maitu ate kuai tugutei ni undu wake na ni tungigirireirie go save you know but can we have this discussion ya gukorwo tukiereria horo wigi thina wa bururi wa Kenya horo wigi abortions can we have that discussion yes we can not hurirwo ona thimu citu cigukorwo cirioni na we ona ati ndokiwa ni guthikirira thikiriria ni ri kuma na ingirire hau ni ndara gutari tondu ni ndagerera ho kana gukorwo ni dina ugoguo
Jikari mweno thikiririe surprisingly thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩtũruzaga andũ akuĩ mũgwanja o mũthenya. I don't know whether you know that. That is true. That is the reason why we are having this discussion. No tũhote gũsave mĩoyo ĩyo. What else can we do? Otiga gũkorwo airĩtu aitũ magĩthiĩ kũrĩa gwĩtũmĩ ndagĩtarĩ tũtũ tũtakinyanĩirie ikĩro cia ngungo ndagĩtarĩ cia maheni tũgateaga airĩtu aitũ nĩ ũndũ wa itũmi tũngĩkirie atĩa tũngĩhotire kũhonia atĩ we tondũ ũrathiĩ exactly tũrathiĩ ũkaheo gatawa ka 200 ũgathiĩ ũkaheo gatawa ka 300 ũgathiĩ ũkaheo kero ihe after kĩanga kĩnĩ gũkũhanĩka rĩrĩ rĩngĩ ũkaigua nĩ twa lose mũirĩtu. Safe abortion. Yes. Can we talk about safe abortions? Nigukoragwo. Must we go for them? What other solution tugikorwo twĩ nacio? That is the discussion that we're supposed to have right now. Na die aikodo kwenda thĩinĩ wa SMS aikodo kwenda kũgwetwo ni 22989. Ithe tiguo. Exactly. Twarĩrie maũndũ atĩ akie mtu akira tiguthome ũtondũ nĩcio nĩra support indo ciĩtagwo rĩrĩ. Mieke hapa kutoka Jana Stima Mikael kutoka upande wa Matara. Tutinauga andũ marute. Tutinauga. It is wrong. Yeah, exactly. It is very very wrong. But agikorwo hena itumire. Yes. Is it okay? Iyo nĩyo discussion. Ndio kana ndio maranyita kĩũria gitu. It is not okay to have abortion. No agikorwo hena itumire. Is it okay? Yeah. That is a question that we are supposed to have to ask ourselves right now. Agikorwo hena reason ĩgiĩ ũgima waku wa mwĩrĩ kuona atĩ nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩgerera ũndũ ũyũ ũkĩrutana wa gĩtũmi kĩmwe kana kĩngĩ. Yes, that is the discussion that we're supposed to have right now. Tondũ tũrauga atĩrĩrĩ atĩrĩ matengere that is wrong. Ingĩ nĩ ũru mũno gũkorwo ningĩ atĩ ũkiura we atangĩkorwo ndũtarĩ na reason tondũ no ũkorwo for example takĩguria kĩũria. Yes. Mũthuri waku ndaikara gũkũ. Ndakoragwo gũkũ nĩ absentee all the time. Yes. Nokaga agũtikana kana. Rĩrĩ ngĩoka agũtikana kana. Rĩrĩ wĩna twana rĩu tũtandatũ nĩ wororaga igũrũ. What will happen? Handũ ha kũgĩa mwana ũmũherithie rĩ. Na rĩu nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo ũkũgirĩrĩria rĩrĩ. Okay, reke tũtige gũthiĩ ũhoro. Mĩone reke tuoe thimũ igĩrĩ ithatũ. Okay. Tuigue woni wa mũthikĩrĩria. Ni todo hata mimi niko na mimba na my mama ananiambia nisikawahi kuja na huyo mtoto kwetu, nitafanya nini? We toda mũndũ wanagerera hata hau tuigue ekiri ũguo niki gĩtũmi gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Hi Joy and Jomo. Hi. I'm Wangari from Kangema. Some girls hata huwa wanafosiwa na their parents, so unaona hakuna otherwise. Hata mimi sijawahi fika hapo. For now I have a kid na ako 2 months and I'm proud. So mademu wajichunge sana because pia wanarukwa, unaona lazima utoe. Yeah. We. Most of the girls hufanya keto, you know, fanya abortion juu maybe kijana mwenyewe amekupea mimba anasema hako ready, na kwa msichana huna capability ya kutake care of your child. Hiyo ni reason kweli? Really? Turali horo wigi health. Wamukira? Safi. Haya. Kwaro watea? Hello? Toko ya thimũ ya rĩrĩ. Tũrenda kũigua woni wa andũ arĩa managerera kaũndũ ta kau na magetikĩra kũjanjwo. Kũguo okorwo nĩ kũhũra thimũ, please ũkorwo na karũgano gaku, ndũkae gũkorwo hiũ gĩũka gũtukania ndeto. Ota ũka gũtwĩra ũhoro wĩgiĩ itambaya, ũgũtũhe itambaya cia kĩrĩa cia ngirudi, na tũtirenda ũhoro ũcio. Mtu akitoa nini yangu nita hiyo, hapana, hatutafanya hivyo kwa sababu hiyo sio madam atikorre discussion. Discussion ni hudho muno makiria ati laban kia Nyeri githika use abani gaimwa asa utiguthome ora ici page inoro no nyone inbox na hote kwa access inbox ya page inoro. Yes, nisaidie, maybe watu wanaandika na mdogo gato kora do igimeka unido wa health, watu waache kujudge watu. My name is Wanjiru keto meno. Kenye guragira inbox yo nyandikire namba ya inoro. My name is Wanjiru na nie goretwo nyamba ni mithome yothe. Aito de emuru waru
na ndagĩtarĩ akoiga no nginya na no nginya na 6 months no kana nĩndĩretigira kũjanjwo na rĩu ũmenye nĩakinyĩte mũico. Haya, thome message cia inbox Inooro FM. Soma. Inbox nizo tũrenda kuona. No inbox kweli. Nĩngĩra inbox ino nĩgetha tũhũrĩre mũndũ ũmwe. Yeah, exactly. Ngĩna discussion hiyo ni Reverend Father Patrick Wawere Njoroge wa Charismatic. Na wasikiliza sana lakini hatia labda wakati mama yuko hatarini daktari aweze kuact. Correct, that is the discussion that we are having right now Tuga agĩkorwo wĩna kĩrĩa rĩ health issues rĩ. Atĩ mũciari rĩ. Hatĩka-inĩ. Is it okay? Actually that is the question. Yes, is it okay? Yeah. Mũciari ko hatĩka-inĩ rĩ, what are we supposed to do? Are we supposed to shy off from this discussion? Ati tutege mioyo mĩingĩ airĩtu. Mũirĩtu ona nĩagũteng'erera na gũkũ ndagĩtarĩ. Nĩtagwo quack kana nĩ quack doctors. Quack doctor. Aja tuone namjua amrugati za creme trend serious itu ni manatũritũrĩria maica. Trauga mũciari ũyũ hatĩka-inĩ. Ena itũmi ciake cia gũkorwo agĩkona nona ũgwati-inĩ. Nina sana kwa 5 years TikTok atasema tuingie TikTok live. Haya nĩtũkũingĩra githĩ tiguo kabisa kahinda gaka rĩ tũthikĩrĩrie toni ya ng'ithuĩ. Ndaikirie takataka ya mũndũ mĩaka ĩrĩ na nyinĩtio gĩcande akiĩte nginya ngagĩa mawathe nginya Ngai nyĩrĩrĩka kĩmwĩrĩ nginya Ngai nyĩrĩrĩka kĩmwĩrĩ kĩa biũ ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩgwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩkũnyuĩra bangi ndĩrĩkũnyuĩra bangi ndĩrĩkũnyuĩra bangi wĩtĩkie. Ainũkaga mathaa marĩa kwenda nginya ciana nĩ niĩ ngũaga riko nĩ mũrebi njohi anyuaga ciothe irabu-inĩ ciothe akombaga njohi irabu-inĩ ciothe akombaga njohi ngarĩhio ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩgwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩkũnyuĩra bangi ndĩrĩkũnyuĩra bangi ndĩrĩkũnyuĩra bangi wĩtĩkie. Mwaki wa Unga Star Superstar kũroraga konawe ndũrĩ future mĩaka yaku ti mĩaka ya gũtarwo wakinya rĩmwe mbere merĩ thutha menyerera gũtũra ũthiribĩte menyerera gũtũra ũthiribĩte ndoro-inĩ ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩgwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩkũnyuĩra bangi ndĩrĩkũnyuĩra bangi ndĩrĩkũnyuĩra bangi wĩtĩkie. Baba mzazi huyo kwenda kindukulu niĩ ndĩrenda gũkwĩra bye bye nĩnduĩte itua rĩa gũtigana nawe ndũmenyaga nginya rĩoneteo na gwĩthambe na maĩ ma rũcinĩ na gwĩthambe na maĩ ma rũcinĩ gatene ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ ũkiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩgwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩkũ
kunywera vangi Dere kunywera vangi Dere kunywera vangi Nitegie Wise Wamoge Salimika Nindegete tuike gombo ya wendo Mundu ature agucoketie na thutha Ati tondu mwiraga ni mwendete Ati tondu eciragia ndungionongi Ati tondu eciragia ndungionongi Uhikie Ukiete okuigana muiretu uyu Ukiete okuigana muiretu uyu Muthenya umwe ndiri gwika kiundu Muthenya umwe ndiri kunywera vangi Ndiri kunywera vangi Ndiri kunywera vangi Nitegie Musa Nasri Geireria Good afternoon, thaa 4 na dakika 49. Nyambe gurikane tuna besa cia changamukia Krisi thini wa mutabo wa Inoro FM. Na orangira kore wa star 236 star 2 hash. Motore wa kugaceje no gathakara wega muno makire na tago bikororia ciuria hutho muno makiria. Urorio atiriri no cio wikaga atabarira ya kiroko ya hagaria. Ni Nyoksi wakata kana ni Joy wa Masharia. Wacoke Joy wa Masharia na minyoka yo point 50 wacokire Nyoksi wakata ukahe 100 points because why? Ni todo when wacoke the right correct answer ukanegererio shiri. Na ule ndugecirie ate point icio ciothe ni irorira aca cirathi cionganiririe ugakora nginya thiini matabarira ta Saturday ni waheo 1,100 hagaria ni waheo 1,100 kindu gwito thirika ni makuhe 10,000 point icio ciothe ciroka ciongereire namba ciaku koguo ndukaigwe wina wasiwasi ona hani ningi twerekire musimu wa Christmas and urabatara besha nyingi muno makiria thiini wa thimu yaku. Imagine you going home without money na unaenda Christmas andu magakwiragia munene mwesimu waikaire atia nayo kamera guti undu ona atia kana atia ni uru muno makiria gito kiongozi na hauna kitu kwa mfuko. We wish you all the best. Thiini wa star 236 star 2 hash Inoro FM Onamburo kairete Inoro noyo era sinamu Inoro FM Horo gi mai mobi ati ni wega muno makiria gukorwo ukimenya ati ni ukomberwa mbeca ikono wandikitwo ni thirikari we sector-ini ya arimu kana ya borithi kana ya madagitari, as long as you are employed by the government utapata loan. Imagine up to 20,000 Kenya shillings. Na goko duravatara referrals kana maratathi kana payslip goko kira duravatara no thimu yaku tu gwetio ritwa riaku payroll number kana namba yaku ya wira-ini na yaku ya givandi na urayandikithia mahinda-ini mothe utuko week 24 hours wakoro ndio yandikithie no ririkane gucokia roni rwaku andũ na stress tondu rukaregwo thiini wa mucara wa mwisho wa mweri ucio rumirire kwiragwo ni mai mobi ekwi cash bila drama ko sorted no nigetha tumirwo no nginya rumirire mutaratara rahinya star 531 hash jokere rigi star 531 hash orore tuguthandura ta mbembe uria ukarigia na mucakwe no mucakwa yo ni mobuthu njitagwo Faith Huria na ndirathikiria kuihuria na Joy wa Masharia na Njumu wa Nyathira. Ririkana niturathie kuria kundu gwitwo Murang'a but in the meantime no wega nguririkane view sasa makurehera video cia uko vururi-ini video cia mathekania na blockbusters na telenovela na rũthiomi rwaku na riu no wihotane kimanjika kia mbeca kugerera Jipange na view sasa kwina kimanjika gia ciringi 50,000 kwihotanirwo muthenya FIFA kana 500,000 kiheo kirene muno makiria bado kia milioni 2 na urabatara go subscribe kwa view sasa thiini wa paybill number ya 724,177 namba yaku ya thimu niyo account number yaku no coke wikire ciringi 50 nigetha wirorere content na wamukire point 50 na wahota gutuika muhotani. Subscribe maita maingi utore kwa hotekeka ona riu wirorere thinema nyingi muno makiri ni tukine BCLB license number ni 0000276 Inoro FM Ona mburo kairete Inoro noyo era sinamu Inoro FM bas tiltaga njira ya ukui ne huthitio muno makiria amukuria kwa wigo nikuo uragikuo na ucamba
Wigo, let's go. Kwigotera Wigo thini wa thimu yaku ni undu muhuthu amura guthuka haria ha Play Store ona kana thini wa App Store ka download app ya Wigo weku no shamba Wigo yandikagwo WEEGO kana tumekigo Wigo kure 20425 rikana mwana gathi thabari ciaku na Wigo ita customer we ni urahe cashback githi na mbere gwikuo na Wigo nigetha maundu maku makorwo makiagirire njira orota iyo Wigo. Let's go. Umenyerano itekwenda gukwa Inoro. Okay, wathie. Mr. Kimazoya ni kwa huko. Nini medu? One kule nyitana. What is happening? Goko. No akurakaria. Mr. Kikuzoya na watu. Nani amekuzoea? Kwani kila kitu kiharibika huku ni mimi? Si ndio? Nini nimeharibika nikwambia ama ni wewe? Mundu ndakuhuthira bad example wa Masari. Wakinya ni Joy kaundu karathi kwari wa Masari. Wakinya ni kuhuthira indo cia. No, let's be serious. I'm not that bad. Yeah, you're not. Umuthi ndirona thiriri kama mana discussion. Yaku. Ati hena kundu mirita Jesu ta. Ate? Tumaga kumweri uyu. Mundu ucio murathie nake holiday ni waku. Ucio bangite horo wake horo tarekize 25 imagine gagiciarwo Oinoketie mutumia na ciana gicagi we nawe Nairobi na nonge ati ni muhonokia mwenda gukungwira 25 eyo urarara na gitakunye kia na haha gitakunye gikoro fiu ati ni muhonokia murakungwira ni muciare ni uguo basi mukungwire ucio umire ku nake igware nikio ndakwira atiri ngoro ingi ndekurega guciarwo ona ukiendaga ciaro ona akebe mwene akienda ngoro ni gucicagura no sa ukora muhonokia kio yakero ciariro mwiri-ini wa wakarinde kajikara muharata-ini reke ngorera guku nja reke njage handu nginya hakuigirira mutwe ati ni guciarirwo ngoro-ini ya Njomo reke njikare uguo reke njurure guku ta mundu utari muciari ni guciarirwo ngoro-ini ya Kamoda yes guciarirwo ngoro-ini ya Kamoda ciariro mwiri-ini wa Joy wa Macari ndiriaga njamba ndigothie kuria njamba ndigocana Akurira thimbo icio. tuliana Joy makavira na uje Joy. Tara kamundu kau. Ndikimurani. Wewe kahulire tukakanie. Bibi na jamu. Kwani mimi ndo na ni sisi tu tunaweza tumika na bad example. Is it fair? Mbona hakusema kwa nini hakutumia na kina Jeff? Ama na nani? Is it fair kila time Joy Jomo? Ama Delito. Ama si afadhali wangetumia Delito. Asipoa. Urira thimbo iyo. Soke gethe kithi hata kama mundu karwaru. Tukahurire. Ndamura na thinaku. Tukakanie. Wana tamura ndiraigwa guoya. Heke hure alini. Gacoka gweta. Tirahuhia mwaki. Reke kahurire. Akahura na yakwa. Ngetha kaigwe ndi serious. Ndiye kuhura neno. Ndiye kuhura neno. Kahure na kaigwe ndi serious na life. He. Agani kio turonero. Ndohoria kanyamu kau. Kai. He bara na ndingirwika. Ndiratheka. Vitiwe bara. Ora tutikia kaura utukia ura na beki tukakanie. Tukaurene. Tigia thimu cia ngambuni. Wena na baruthu wa toy. Asa. Wena na baruthu wa toy. Ndari hagas. Kamugia korona na mamuta. Tole no keino. Aho utonyarara.
ndatigo na heno twaconoka mwaconoka nau nawe kama redo wazo kugweta shui ni adhiririka eh please leave me alone. yes Nimeka karibu miezi 3 mimi sijawataja. Nimesikia the last time niliwataja kwa show yangu. kwani hawana content Kila time nijua and then you guys were mentioning my name where you're not supposed to be. It's a bad example. It is wrong. very Imagine come on there have like so many people who respect you. Yeah. Nada manje dragata role model. You are an example. I am a parent, I am a mother, I am a wife. Stop, wachana na mimi size nimechoka na hizi vita. Stop dragging us into a shenanigan. Shenanigans ni yao. Yeah. Stop dragging us into your shenanigans. Yes. We are parents and we respect each other. Nithie example ya Inoro. Ona kugeukaga ni twetagwo hale mbere to maashe. We asha ya good example. Tunajua huko. Umtupe heshima. Mtupe heshima. Tuhetwo gitio tukaheo ginya ni Fred Afune. Tukaheo gitio. Ku kamode inyi mutio kaine ginya ni Fred. Mwekaine tu ne Jeff. Mtupe heshima kamode ade wakarede. Mutu na gasho ine yanyu. Respect us. Tutirika na inyo ini. Muthakage kuna na mugathakaga na nganga wa njoroge na hau. Tithwe. Ligi yetu ni akina Jeff Munga wa Waithira. Ningiro uthianga. Mangaini kyo thurare mo metwe mega. Ate ora kuata. Ene muthurire ne akoigwa. Ate amekuwa confused. Ate baba si waligia? Jeff Yanganga. Ukoligia? Jeff Munga. Jeff Munga le kwanurire hwaewe. Jeff Munga ne makwanurite hwae nore. Nao. Na yo mudo wato nyuru i. Niki majuragia. Makuremete. Kwani hawana content? Nigi akura tahi. Makuremete tahi. Hamako na content jana ni content ilikuwa ni mimi. Ati nduga waligia kediruka ndigo kwa muzane ucio. Takendra. mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Mogene motare Inoro FM. Haya weka kaende Inoro mĩaraho. Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Thirikari nĩ thingatĩtwo gwethera kĩhonia mathĩna marĩa magũmĩire rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na gĩthomo mbere ya rĩire waki wa mabarabara na hũthĩri ya barabara ya Thika Superhighway. Arĩa aingĩ ao nĩ aikaria gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi marauga gũtibataire gũkorwo na ihenya rĩa gwaka barabara ya ngoroba ya Thika Expressway, kuona kwĩna maũndũ mangĩ ma kĩmũthingi marabatara kwamba kũhingio. Maranĩirie na mwandĩki witũ Jathani Kamau. Ningependa pia kutangaza ya kwamba mwaka ujao vile tuko na expressway kutoka JKIA, pia tutajenga expressway kutoka Thika mpaka ifike hapa Museum Hill. Nĩ kumana na mĩario ĩno ya Mũgathe William Ruto hĩndĩ ya mambura ma Jamhuri kiumia kĩhĩtũku ya gwaka barabara ya ngoroba ya Thika Expressway igũrũ wa barabara ya Superhighway, ndeto ĩgucĩrĩirie maoni ma mũingĩ. Mwena wa Roysambu na Gĩthũrai gũkũ Nairobi arĩa mahũthagĩra barabara ĩno maugĩte thirikari ĩbatiĩ mbere gwethera kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ oro hamwe na gĩthomo. Tony Otieno niko hapa Githurai City County Market. Mimi hiyo jambo siungi mkono kwa sababu hiyo pesa ambayo inatumika hiyo. Tunataka mambo inaitwa health sector. Hii pesa President Ruto kama anaweza sikia hii pesa divert apeleke kwa hospitali. Hebu angalia kwa hospitali hakuna madawa. Ni hospitali zetu zitengenezwe ziwe na madawa. Kenya kawaida ni ambe atware madawa thibitari ni ambe athie aikurukie kiria mbeca ici cira mbaraugirie ni mekwongerera mathukuru ni ambe arore mwananchi wa kawaida niguo ahote guikara muturire uria ameriire
tondu ameriire ni egwika from bottom up no riu tutirona uhoro wa bottom up turona uhoro wa kuhinyiririo makiri na metha itu ya mohoro magwite kwa hinda riri barabara eno ni iratungatira wega twarithia ngari hamwe na huthiri angi Situko ni super highway sasa ingine ya nini hiyo mimi si support hata kidogo kwa jeta woge ukoma wachira tucoke turuthiria miene ria ina congestion ire iguru muno na kundu kuria kuroneka mitino ya barabara na njira nene twambe turuthiririe kundu kou nigetha tuhote gukorwo tugiteithia mukenya wa kawaida. Thirikari iratanya kuhuthira ciringi tiririoni 5 kuhitukira mubango wa National Infrastructure Funds niguo gukinyaniria waki wa barabara miene tiganite guku bururi-ini. Yes, he maritwa makwa njitagwo John Maina kana Maina Mbica kuma Githeri gia 44. Tu hana ho Ruto aratwirira cioneki ciiraniro tondu ni aratubatara thaa ici no twakinya kumurugia haria arabatara undu ucio no guthira ugathira koguo gutire undu munie ingitikia ati Ruto no ahingie uhoro wa guthondeka barabara iyo ya expressway ni ambe arikanie na barabara ici cia mau Gerifotara Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi njitagwo Jathan Kamau. Onjoria moigite wagi wa mbeca irathiũrũrũka matũra-inĩ umanĩte na thirikari kwaga kũrĩha ene kandarathi makĩaria hĩndĩ ya kwamũkĩra ngoga cia ahũri biacara cia mwaka ũyũ kũrĩa mwena wa Kiambu. Aingĩ ao moigĩte thirikari ĩna mathirĩ ma mabilioni ma mbeca iria ĩtarĩ ĩramarĩha. Mwena ũguo nĩ mathingatĩte thirikari gwethaga motungata kũrĩ onjoria gũkũ bũrũri-inĩ handũ-inĩ ha kũmatha motungata kuma kũrĩ kambuni cia nja wa bũrũri. Maranĩirie na mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi. Thirikari ĩngĩrĩha mathirĩ ma ene kandarathi marĩa ĩrĩ namo ũtonga wa bũrũri no warahũke na biacara nyingĩ citige kũhotoma. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ Paminas Kariuki ũrĩa nĩ mwonjoria hĩndĩ ya gũtugwo na ngoga cia Top Excellence nĩguo ĩkũranĩra wĩra-inĩ wake. Koyo wa 2025 ũkoretwo wĩna ups and downs but one of the kĩrĩa kĩrarĩ kĩnene mũno nĩ ũkunderu wa mbeca thĩinĩ wa economy. Ũkona andũ aingĩ nĩ mararemwo sustain kana sustain their cash flow. Ũguo no nyenda kũhoya thirikari release mbeca iria ciĩkwo cia pending bills nĩguo economy ihote gwĩkwo sustainable. Onjoria angĩ arĩa maratugirwo na arĩa marĩ honge-inĩ ngũrani maugĩte atĩ magoti nĩ makoretwo marĩ mũhĩnga mũnene na kũhotomia mĩeke ya mawĩra. Goti kwanja customer aitũ nĩ makomplainaga mũno gwakinya nĩ stamp duty ĩrĩa ya thirikari ũkĩra customer atĩ nĩ ekũrĩhĩra mũgũnda wa mirioni 1.30 nĩguo aheo taitũ yake nĩ hakoragwo he haritũ. Indo ici tũgũraga kuma na nja ciakinya gũkũ magoti makorwo me igũrũ mũno. At the end of the day igatũma maũndũ magakorwo naguo. Ihinda-inĩ rĩu Michael Mutua ũrĩa nĩ CEC wa ũgendi kaunti-inĩ ya Lamu augĩte atĩ mũgarũ na biacara iria ingĩ namba nene ya agendi nĩ ĩrekinyia gĩcũa-inĩ kũgerera gĩcukĩro kĩerũ kĩrĩa kĩrĩga gwakwo mwena ũcio. We had the first cruise ship dock into the Shimoni fish port. Remember, this was a port that was constructed for fishing and blue economy, but now we realized the potential for it to receive even tourists. And the first cruise ship docked into Shimoni, it went to Lamu, it went to Mombasa. And this was destined to go to Tanzania. So that means we are now receiving a lot of tourists in Kenya who would have gone to Tanzania. Mothe Kenda, Kariuki athingatĩte thirikari yethage motungata maingĩ kũrĩ Akenya mũgarũ na kũrĩ kambuni cia nja wa bũrũri nĩguo gũteithĩrĩria gũtũra mĩeke ya mawĩra na kũhanda ũtonga wa bũrũri. Ũndũ wa kerĩ ingĩrecommend kũrĩ thirikari nĩ source more services kuma kũrĩ Akenya arĩa mena biacara ngũrani handũ ha kũgera ma services icio kũrĩ nja nĩguo tũkũrie economy itũ to increase cash flows. Iceceni yakuĩ na Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thaa kenda ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Joy atĩrĩrĩ mwanake ũcio athiĩ nakũ? Mũndũ atũnyuru athiĩ nakũ? Gagwĩtire tondũ rĩrĩ nĩ wega andũ maheana itĩo. Gũtingĩthiĩ guo kũrathiĩ rĩu nĩngũrekereria icerũ ciakwa rĩu onani nĩngwenda kũmenya Rigicho araria ũhoro wacio rĩ. Matiũĩ nĩ oine na macibũ meho. Ndwĩraga andũ aya ndĩ mũndũ ũngĩaria bũrũri ũyũ. Ndĩretwo nĩ Ng'ang'a. Auge kũ? Mũrũngarũ nĩ akũndiru nao. Cibũ rĩguo? Retired wakũrĩa mũrũngarũ. Kĩo kĩaheo ndeto nĩ wa Cibũ Kĩmani. Mũgũre koteraga andũ aya ndĩ mũndũ ũngĩaria bũrũri ũyũ. Kai Jomo kai aragaria kĩrĩa. Ona ndangĩũka rĩu. Aragaria kĩama.
ndũngĩkĩaria mĩario ĩyo gĩthemba kĩu. Karegarĩte mũga. Tiwagira thikianjo kĩoria. Aratuhũka atĩa? Nĩngwenda kũmenya Rigichu araria ũhoro wa cio rĩ. No ũtarĩ wa kĩrathi kĩo kĩbanga. Nĩ rigi irĩkũ icio? Nĩ wa kĩrathi kĩa Jeff Mũnga. Nĩguo we arĩmĩtwo nĩ Jeff. Jomo ndarĩ mũtwe mwega. Nĩ karoka kana twambe tũrekererie mũgũre. Aca mũgũre ndĩna thĩna tondũ na rĩrĩ. Ũhoro wa gũkorwo twĩna ngoro no tũtierĩa. Gũtirĩ ngoro no mũthĩ. Nĩkĩo mathaa macio rĩu nĩ tũtirakĩhingire twĩ thigũkũ. Ng'ang'a. Ngoro no nĩ mwaninire? Tũracoka Januari rĩu. Very nice. Nĩkĩ? Tũtiragũrwo. Tũtirĩ mũndũ ũronjoria handũ. Andũ mahingĩrĩu andũ mararĩa mbeca iria marathũkũmĩte mwaka ũcio wothe. Tũtiramenyithia iria ciambatĩrĩte na citambatĩrĩte. Ĩhĩ mũndũ wambe arĩirie nacio. Cemanie Januari. Ira headphone mũiguani. Rĩu no kwamba gũtheka tondũ rĩrĩ Joy na mũgũre. Rĩu mũndũ angĩkorwo ti wa rigi yaku na thutha wa ndagĩka 30 enja rĩ. Thutha wa ndagĩka 30 enja. After every 30 minutes mũndũ ũcio enja. Na rono tũnyũmba tũtũ tũkoragwo na haha thutha. Aria na mũthuri kai wagĩkĩhorera atĩa. It is very sad. Ai ng'ang'a karĩ kwathi ona. It is very sad. Wena wasabe? Nĩkĩ kwathi? Tũragwĩtwo nĩ ng'ang'a. Atĩrĩrĩ. Mũthuri. Ndĩraigua ũkĩaria hau ũhoro wa rigi. Nĩ rigi irĩkũ ũraria ũhoro wacio? Taria ũndũ andĩki a mohoro mekũnyita ũrĩa ũroiga. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho. Tigana ngatho. Ngatho nĩ gũcokia ũrĩ mũcokia wacio. Niĩ ndikire na ũru ng'ang'a. Tondũ okorwo he mũndũ hete gĩtĩo gũkũ. Nĩ Joy. Okay. Thiĩ na mbere. Rigi nĩ irĩkũ? Mĩario nĩ Joy wambĩrĩria ndeto icio haha. No agweta rigi. Iyo na yanyita off guard nĩ ndikũmenyithĩte nĩ ndacoraga hia ĩkarĩ kĩũria ng'ang'a. Ũhoro wa rigi rĩ nĩ irĩkũ ũraria ũhoro wacio? Tondũ rĩrĩ na mĩario wĩ mwena wa mohoro. Na nĩ ndĩ mwena wa editorial. Ũrĩ editorial. Ndĩkĩ? Ndetĩkĩra tũtirĩ rigi ĩmwe. Ndĩrona mũndũ rigi iria arathaka rĩ arĩ o kũraihu. Rĩu niĩ ndona ngũhe gĩtĩo kĩu gĩaku. Nĩguo nĩma tũtirĩ rigi ĩmwe. No kũmũringithania na Jeff Mũnga kwenda kuga atĩ. Ũhoro wa Jeff wokĩra ha? Tondũ Jeff nĩ mũini. We wĩ mũini. No mazana. We wĩ mũini. Ng'ang'a gwezi. Ng'ang'a ndũgĩthobora mwena. Na ningĩ nĩ mũhunjia. Jeff nĩ mũhunjia. Ate rĩu koguo rigi citingĩhanana. Nĩguo mũthuri. Mũndũ erevo yake. Rĩu ũrĩa ũbataire gwĩka rĩ hĩndĩ ĩngĩ ndũkanoige andũ matirĩ rigi ĩmwe. Sawa. Ũkoiga atĩrĩrĩ andũ acio nĩ mara compliment each other. Ũcio nĩ ũhoro wa ũyũ nĩ editorial gũkũ tuga rigi. Atia baba. Tuga rigi mwena. Tuga rigi mwena ũcio muga. Nĩ tondũ ũrĩa nĩ rigi ya kũina na mohoro. Ũrĩa nake nĩ rigi ya ũhunjia. Rigi you are still correct. Exactly. Na kũhana oro ũguo rĩ. Tiete no ũkĩhũre. Rĩu wenda kuga kuma kinyama tũtiganĩrwo hau tũrũwe ndingĩ kũhota. Atĩ agũkirithĩtie hao. Atĩrĩrĩ mũrũ wa ithe witũ. Gĩkĩra tũtuĩke nĩ ũkũhũra. Kĩndũ gĩkũhota nakĩo no mohoro. Mohoro nĩ mũngĩhora. Ũhoro wa mbara ũrĩa tũtingĩrũa nawe tondũ kaingĩ nyonaga mũkĩrũa na Joy. Nĩ mũhũraga. Nĩ kũhũrwo hũragwo mũthuri. Nĩ ũhũragwo. Tũbe tũkorect hau. Kũrũa nĩ kũhũrwo. Na rĩu nĩ ũkuona rĩu niĩ na tondũ wa itĩo ciakwa rĩ ndingĩkĩhũra kĩrĩa. Ti itĩo nĩ harĩa ũtarĩ wacemania na mũrutani. No tũrũe. Proper. Rĩu rĩ na ona ũhoro ũngĩ Joy rĩ ndũĩ mũndũ nĩ onagwo ekĩrĩtwo mĩwani andũ mageciria nĩ mũndũ mũndũ mĩwani. Nawe ng'ang'a ndĩkũnyuĩra we. Mũgũre rĩu andũ nĩ macociĩtaga mĩwani na maũndũ manene mũno. Tarĩ level. Indi. Gaka tũgũkarĩta njai. Mohoro ma sport nĩ megũthira. Mĩwani nĩ gũteithĩrĩrio kĩrĩa. Ndanona mũndũ ũcio nĩ gũteithio arateithio. Ndĩrĩ kuona. Mũgũre ndũkahana tũngĩingĩrĩra mbara. Ndĩracokia ciũria mwena ũyũ. Ndĩ nĩ kiũria ndoria. Tondũ menya we wĩ mwena ũyũ.
na kumushughulikia ni yenya Ni dakika na nusu. au dikuga bamba Uhoro wa miwani. Radio Citizen Riu ri anyway thank you muno. Thank you. Murathimwo muno. Thiguku iramutwara atia? Tutiramitambura. Tiriona ki. Ni matutiririe. Tutaria super highway. Tutaria super highway. Nare meguthamio migunda. Mwere kana ye kuma kindu. Ari kuma o agatui. Aiya. Mesa ina mau summit. Barabara ya bia kwa Karami. Twaje ya thika rodi tumiete thondu turi uragira akoburu kuri iguru no matingithi kwamba kuri iguru. Tuririagira kuri iguru. Atukanyura muci. O mukagera iguru. Mugure. Mama mathako tutiririgie mwena andu aya. Mbirevi. Aya, thank you. Ugitiri no uthiri mwega wa barabara ukireherwo ni Inoro FM. Reke ngucokerere oro ringi na ngwire ati gitumi kinene kia mitino barabara-ini citu ni ndereba kwaga kihariro riria aratwarithia ngari. Undu ucio ungi ni ndereba gwitikira gutwarithia ngari akimenyaga ati ngari yo ina thina ta kwaga kunyita bureki na njira iria yagireire, maguru mathiru mbano na maundu mangi matiganite. Undu ungi wiyumiragia na makiria muno gwi gukinya hindi ya thiguku na nirio akui ya muingi moigaga kahua kao ni keruhite wega, ni ndereba gucenjia ruti na gwikora magitwara thii barabara-ini iria matamenyerete kugerera. Ukoraga ndereba agitwarithia ngari na thibidi ikirite githimi kana hihi ono na thibidi itakiritie githimi, na tondu ndamenyerete kugerera barabara iyo ahingicwo ni githioro kana kindu kingi kinini tu, ugakora ndereba ucio ni arunda ngari na macungiriro ni kurwo ni mioyo na kwaga uguo andu magatigwo monjete. Angikorwo ngari yaku ni guthie barabara ng'eni nawe ni wega utigane na mahenya maingi no twarithie ngari yaku no menyereri niguo thie no kinya kuria guthiaga no coke wi mugima. Ndereba reke nguririkanie ati ihenya inene barabara-ini ni riri mwago muno no macungiriro mario ni wonje kana kaburi. Twara ngari yaku na njira iria yagireire. Njitagwo Mugikunjo. Ugitiri no uthiri mwega wa barabara wareherwo ni Inoro FM. Uria muti urathie ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ muti munene ikoretwo ri kigunyi kuri aria mahiuheirwo ni urugari wa muturire. Inoro radio ni tukenetie muno, ni tuteithagia muno tondu hari kumira kaundu ni matengeraga na ihenya muno, ona rimwe tumakoraga ni makinyire mbere itu. Uguo radio ya Inoro ni irutite wira wa bata. Maciaro maguo magagikorwo mari kiguni kia aingi. Ni mucio wotuginotana. Ona mburoka irete Inoro noyo era sinamo Inoro FM. Netuva wa mathako. Alright, bamba mwana mitezo tuigira iharo-ini na ni the Super Lady mugure wa Karuiro. Tukwambiriria na kumurika moimirira ma ligi cia FKF kaunti ya Murang'a gucunirira thakirwo weekend thiru igitanywo guthie na mbere weekend ino ya tariki 10 ya tariki 20 na 21 Dithemba. Thini wa pool A timu ya Githumu Dynamo yaringire Hataritha Sportvia FC na bao ithatu hatari macokio. Kenyero nao makigutha Meanyani na bao ithatu kwa igire. Kirathini Sharks na makiambura Kagari FC na bao igire Ekwemwe Legacy na makiguthwo Tabosho ni Falcon FC bao inya hatari macokio. Iyo ni pool A. Pool B Green Archers maumire draw ya bao ithatu kwa ithatu na Kavati Academy. Mushugusha nao makigutha Golden FC na bao imwe gwa gifugo. Kagema United makiremwo gufungana na Murang'a Sportive gucanio kirikirira draw ya gifugo gwa gifugo. Kionyo Sportive nao makiganania hinya bao imwe kwemwe magithaka na timu ya Kadara FC. Gatho kwi referee Eric Kahutho na mundu gwitu Steve Touch akuma mwana wa Githumu Kadara ni undu wa moimirira macio.
Nayo thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Nakuru nĩ thingatĩtwo kũhũra njeki mũthako wa ndati nĩguo gũtigĩrĩra ngumo ya mũthako ũyũ nĩ yambatĩra. Nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ amemba a irabu ngũrani cia mũthako ũyũ kaunti-inĩ ya Nakuru hĩndĩ ya kĩhĩtahĩtano kĩa mũthaki ũrĩa mwega kaunti-inĩ ĩno ya Nakuru mwaka ũyũ. Mwandĩki witũ Nakuru nĩ the center forward Robert Wamaina arĩ na riboti ĩno. Kirabu kia muthako uyu wa ndati kia Royal Spring ya guku Nakuru nikio kirathaganirie mbĩtĩka ici cia kũhinga mwaka, mbĩtĩka iria iragucĩrĩirie athaki makiria maigana rimwe kuma ituri ngũrani. Njĩtagwo Benson Mwangi. Muthako wa ndati ithuĩ ta Royal Spring twĩna arata ahũri a biacara arĩa matũsponsaga na matũheaga mbeca nigetha tũhote ku-host. Ndĩmere mathiĩ na mbere gũtũteithĩrĩria tondũ nĩ irahota gũteithia ciana citũ nĩ ciathire maũndũ-inĩ marĩa matarĩ mega mũno, kũmarehe hamwe no tũmatwarire mĩthako. Njĩtagwo Kĩnyanjui wa Kariũki, nĩ niĩ chairman wa ndati Nakuru. Nĩ nyendete ndati mũno na kũrĩa tumĩte na ndati tumĩte kũraihu mũno. Matukũ ma tene nĩ twaiguaga andũ metagwo Robert Girigasha, Mũnyui na acio angĩ, na nĩ twendete mũno kwĩrorera ndati ĩno thĩinĩ wa TV kũrĩa tuonaga TV. No ũhoro ũcio ũgĩthiĩ ũgĩthira, no ndati nĩ ĩcokete na mũrurumo mũnene. Athaki makĩrahĩra kwambatĩra gwa ikĩro na ngumo ya mũthako ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga athaki aguo nĩ manjĩtie kũhĩtahĩtanĩra nja wa bũrũri kuona memba ĩrĩ ya kĩrabu gĩkĩ nĩ mathiĩte gĩtaro-inĩ kĩa Rũraya kũnyita itemi macindano-inĩ ma kĩmabũrũri. Kwĩna ndati ya athuri, kwĩna ndati ya nginya mũndũ wa mĩaka ĩthiĩte na mbere. Ũngĩrona andũ arĩa marotha gũkũ, kwĩna anini na kwĩna akũrũ, tondũ ndati-rĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩotha. Ndati ndĩrĩ gender. Kwĩna mũndũ wĩna nginya 70 provided tu ritho rĩake nĩ rĩamuonia atĩ rĩa nĩ 20 na nĩahũra 60 nĩ ekũhũra 180. Andũ arĩa mena mĩrimũ mĩingĩ ta athuri tondũ matithiaga ciama cia atumia, wagĩrĩirwo nĩ gũkaga ndati-inĩ. Waikia mũkananĩria ugathondeka tugaga dance make friends. Gũkĩrĩ ũguo thirikari nene na thirikari cia wathani wa matũra nĩ ithingatĩtwo kũnyitĩrĩra mũthako ũyũ nĩguo ũgĩe na ngumo makĩria na kũgĩe na ngũthi cingĩrirũkia bendera ya Kenya nja wa bũrũri. Ta rĩu last year nĩ tũratwarĩte mwana wa mũthuri wĩ gũkũ wĩtagwo Njamba, agathiĩ o mũrĩmo na nĩ wa 36 na agathiĩ na agathaka nja na arona mbia. Koguo kĩrĩa tũroria andũ, namba 3 nĩ ngũria county government ĩkĩrani mbia mathako-inĩ. Gũtirĩ mbia icio na mwatinda mũkĩũrũria gũkũ na ciugo cia empowerment yakĩra itirateithia. Turenda youth ĩno ĩ gũkũ ĩkonia atĩ mũthako wa ndati no ũthiĩ na mbere. Tũroria andũ othe maingĩre ndati-inĩ. Ndati ti ya revio ũguo waigua mwecimu auga ĩhĩ ndati nĩ ya mũthaki wothe. Ciana citũ tũtirathakĩra ndati mba-inĩ. Ũhoro ũcio wa gũ-stereotype atĩ ndati nĩ ya mĩrebi nĩ tũrĩkĩtie na kũninana naguo. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, tuba wa mathako kuma mũciĩ-inĩ wa Nakuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ the center forward Robert Wamaina. Tũgĩtigana na icio cia ndati kuma kaunti-inĩ ya Nakuru, tũgũkorwo tũgĩtiriha na cia kũmũrĩka ngaragano cia AFCON iria irambĩrĩria itigĩtie rĩu ndagĩka kana thikũ ithano tu peke yake ikorwo kĩhũrithio Shafi mũciĩ-inĩ mũnene wa Rabat kũrĩa Morocco. Ũmũthĩ tũkũmũrĩka athaki arĩa manatugwo ta ega makĩria hingo ya mbĩtĩka ici iria ithakagwo nĩ timu kuma gĩtarũ kĩa Africa arĩ thutha wa mĩaka ĩrĩ. Ikereka rĩa 34 arĩ mwaka wa 2024 ngerenwa ĩno yenũkirwo nĩ mũthaki William Troost Ekong wa Nigeria the Super Eagles, narĩo kũrĩ mwaka wa 2022 bũrũri-inĩ wa Algeria ngogeno ĩkĩmathwo nĩ mũgwĩmi wa bao wa Senegal Sadio Mane. 2015 Christian Atsu wa Ghana nĩwe wamĩinũkirie gũkĩririkanwo Ivory Coast nĩo mahotanire gĩkombe kũhĩtũkĩra mĩkwanjũ ya penalty ĩrĩa yarĩ 9-8 thutha wa ngucanio kũinĩkĩrĩra gĩbũgũ gwa gĩbũgũ magĩthaka na timu ya bũrũri wa Ghana. Hihi no ũgũkorwo kinukia ngerenwa ĩno ya mũthaki mwega mbĩtĩka ici cia mwaka ũyũ. Ngerenwa cia AFCON 2025 irahũrithio Shafi Jumapili ĩno tarĩki 21 mũciĩ-inĩ wa Rabat Morocco na igatirihwo Sad ya Januari 18 mwaka ũkĩte wa 2026. Moimĩrĩra mothe na ngerenwa cia hĩmbĩtano ici ũgĩciamũkĩra metha-inĩ ya tuba wa mathako o rĩrĩa irahanĩka. Ũkĩnjania naniĩ mũgũre wa Karirũ the Super Lady na mũndũ ũgwĩtwo Moses Gige faida tupu kuma mwena wa Thika. Abamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ njeta the Super Lady mũgũre wa Karuirũ. Nĩ tuba wa mathako na Inoro FM. Mama Kanana, nyenderia mũtu. Bengano faster. Mathe, kama kawa. Ala, kare ucio moigaga nĩ thiri. Thiri nĩ mũtu ũyũ wa nice ũrĩa wĩ 100% extra
premium. We ndukahenio na nduga confuse wo bei yaguo ithe biũ nyingĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka number 1 kũrĩ premium ciothe bũrũri-inĩ. Mũtu ũrĩa 100% original extra premium ũkũheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mũtu wa nice extra ngano ũkũheaga mandathi, geki na sabasi njoro na fiesama. Naguo mũcere ũrĩa ũtongoretie bũrũri-inĩ nĩ Nice Pep Shori kuma Nice Rice Millers. Mwea. Nice na Nice Extra Premium. Nĩ kũrĩ maũndũ mahobanagĩria mũndũ mũtũrĩre-inĩ ta mũtino ona kana mũrimũ wa hinahi. Ũũ nĩ gũtũririkania atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩthemana na maũndũ ngũrani marĩa makoraga mũndũ mũtũrĩre-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũtangĩthemeka waumĩra, wĩna ũndũ ũngĩhota kwĩgitĩra nĩ ũndũ ũngĩrehe ngũrani nene mũtũrĩre-inĩ waku. Ahadi ya Bima nĩ tabarĩra ĩrongoreirie gũkũmenyithia ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩhota gũcenjia mwerekera wa mũtũrĩre waku na ũgĩe na thayũ makĩria wagata insurance yaku ũmũthĩ. Nyitanĩra na Inoro FM tabarĩra-inĩ ya Ahadi ya Bima Jumaa ĩno ciahanda thaa 3:30 cia rũcinĩ, ũmenye maingĩ megiĩ Ahadi ya Bima kuma gwa CIC Insurance. Andũ a nyũmba, ihinda rĩrĩa tũtũire twetereire rĩu nĩ ikinyu. Mwaka ũyũ ũkirie gũthira na nĩ tũrakenerera makinya marĩa tũtacũkĩtie kwa ihinda rĩa mĩaka 10 nĩ Inoro TV at 10. Nĩ mĩaka 10 ya kwĩrorera TV ĩrĩa we wendete. Na rita rĩrĩ tũnyitanĩire na Murang'a County tũkenerere ũthii wa na mbere wa county ĩno. Nĩ Gĩkũyũ Festival, nĩ mwago wa ũndũire, rwĩmbo ona kwĩbarita nĩ kũrĩa Ihũra Stadium, Murang'a County. Nĩ Jumaa ya tarĩki 19 mweri ũyũ kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ hadi che. Rwĩmbo rũkaringithio nĩ Waithaka wa Jeni, Gathe wa Njeri, Wanjirũ wa Waya, Kariũki wa Kĩarũtara, Henry wa Werũ, Dennis Mũtara, Ng'ethe Steve, Njerũ Thĩga na Shiro Ann. Nĩ ũgoka ũcemanie na amemerekia a Inoro TV na Inoro FM. Mwago ũyũ ga telefoni Joy wa Macharia, DJ Mark George nake MC nĩ Jonato Gĩkonyore. Nĩ Ihũra Stadium, Murang'a County, Jumaa ya tarĩki 19 mweri ũyũ wa Dithemba. Ndũkanahĩtũkwo nĩ mwago ũyũ. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Nguganire ndari na tingano cia marimu ngwire wendo waku wiki nĩ njiguaga nĩ ũnjigaine mwendwa wĩ wakwa atarĩ nganja nĩ tandoiga nĩ mandiga gũtiga nĩ ũrĩkũ ũcio ngĩngarũra meciria niĩ ndiganĩrwo nĩwe na maria mothe twaneka wa mami niĩ ndiganĩrwo nĩmo mwendwa wĩ wakwa atarĩ nganja ndeta ndoiga nĩ mandiga gũtiga ngũgũtiga
ndacarie wendo rĩkũ ciotari nakaya wega kĩiyũra twathereragio nyitĩte guoko mwendwa wĩ wakwa atarĩ nganja ndeta ndoiga nĩmandiga gũtiga wena waku ũnjangaga ngaremwo nĩ gũtimũra kanua rĩrĩa kũnjũria nyuma kũngaigua ta wanjũria ndatindatea mwana wĩ wakwa atarĩ nganja ndeta ndoiga nĩmandiga gũtiga Mane muruto maga mundu akamanga mange nitama agatiga irio nyumba na makoyana na wa mutere mwana we wakwa atari nganja ndeta ndoiga nemaniga gutiga utatiga ndagakora na kyotari gyakenda ringoro ngeithia rĩngĩ no menyage wĩ wakwa kĩambia na kĩrikĩro mwendwa wĩ wakwa atarĩ nganja ndeta ndoiga nĩmandiga gũtiga mageturagwo nĩkĩmona andũ erĩ mendanĩte na nĩ wenda kũmaiyũra nake we ũiru ndonaga toro mwendwa wĩ wakwa atarĩ nganja ndeta ndoiga nĩmandiga gũtiga rĩtware ithena rĩa mwana na roho mũtheru gũtuĩke guo Wikare ngoro-inĩ citũ nĩguo tũikarage na wendani mwendwa wĩ wakwa atarĩ nganja ndeta ndoiga nĩmandiga gũtiga Tagwa mundu gwitwo musimu wa Jerry. Good afternoon thakira na 31 atigire dakika 29 nigetha tukorwo tukiindikiria tabarira muthenya wa umuthi na tugwa wikarika na muthenya wa umuthi tutire turakunegeria ciigie Pepsi. Wacha kwanza nikupatie zenye Pepsi kwanza Pepsi kwanza Pepsi kwanza Pepsi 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 kuja nayo thini wa kindu gitagwa mu kuja nayo yeza kira itegwika ri okay nini watodoira kira ingika no kwamba kumatinia hanini thoro ndiramenya mekure meno wa TikTok live na thini wa Inoro no tu support mundu gwitwo Wangari wa kamera ndirona me live kuria kwa mundu gwitwo Githaiga wa Shai na mena ado 4.8k 4.8,000 can you imagine mara support mundu gwitwo Wangari wa kamera ni eriga gutigwo ni mama wao na Githaiga wa Shai akiambĩrĩria kaundu kega muno makiria kaundu ga gukorwo ni aracangithiria support mamu wao Wangari wa kamera aina musimba wa mamu wao
na no nginya ndakorwo hana ndajoinithio Karako na ndingĩhota kuma rĩu no nginya njikare haha nĩgetha ona niĩ nginyitanĩre na rĩrĩ na kina Gĩthaiga and the team ndĩrona mũndũ wĩtagwo Frankie, ndĩrona mũndũ wĩtagwo MC Chris Kirubi, aya nginya Gathenge, Judy Maina na mũndũ gwĩtwo Lawrence. Koguo andũ othe no mathiĩ kũrĩa kwa Gĩthaiga wa Shai nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra thĩinĩ wa TikTok live ya gũsupport Wangare wa Kambera na nĩtũgũthaka rwĩmbo rwake haha na namba yake ĩkĩrĩ o hau mũndũ ũngĩenda. By the way gũtigwo nĩ mũciri nĩ kĩndũ very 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 bad so nitaingia live tutashikiliana, lakini sitoki, nitakaa hapo ndio pia mimi wenye wamenifuata wakuja hapa, si ndio? Thank you. Goko ni kwa Inooro FM. Good afternoon. Njitagwo Joy wa Macharia kama kawaida, kama dawa jamwanya thira tukisonga nayo hadi tamati. Na toguo wika ithukire tureka ni gukunengereria kindu gigwitwo besha thiini wa Changamkia Krisi. Ithe tiguo mbeca ici turakunengereria ri ni kindu gigwitwo cia Changamkia Krisi ni ciringi 10,000 na ciringi 5,000. Are we together? Yes, we are. Haya, kila tureka tha ici ni uhinye *236 *2#. Sawa sawa. *236 *2#. Are we together? Yes, we are, Joy. Na tugu wika ocoki ciure nyingi tore kwa hotekeka nigetha maundu maku makorwo makirungiriria. Ugihe point nyingi orokuga tu, si ndio? Ori aciokia ciuria nyingi ri. Tugura kigihia point ciaku. Ithi tuguikia thiini wa draw. Tutanu magara tukunengeria mbeca ciaku cia kuma kwa Changamkia Krisi. Thank you. You're welcome. Haya. Nasido kumultitask. Tugura toro yiwigo no ule ndakuona wajikia ritho kidawa. Twende nayo. We go. Muthikire mwenda wa Inooro FM kira tugwika ni gukumenyithia atiri utha ici ni turainuka mambura mathi guku ya Kirithimathi, ni turathie mihango mingi muno makiria. Menyerera andu gakuo ni dereva oguo wa maito, because let me tell you something, kindu kiria kiega muno makiria kumenya ati thais twina We Go na aina customers maraheo cashbacks mathi thavari ciao na We Go. Download We Go kuma Play Store kana App Store na tuguo wika utumeritwo We Go kuri 2425 ona wewe kuona shaba tugaga We Go. Let's go. Inooro FM ona mburoka irete Inooro noyo era sinamu Inooro FM View sasa ni marakurehera ividi cia guku bururi-ini, ividi cia mathekani na njega muno makiri na o muthenya marakwekenya ga kuinuka na mucie na ciringi 50,000 kwihotanira o muthenya ciringi 500 na kiheo kiria kiri muno makiri gia ciringi 2,000,000. Urabatara go subscribe kwa View sasa na tuguo wika thiini wa bill number ya 724177 na namba yaku ya thimu ni account namba yaku ucoke wikire ciringi 50 wirore content na wamukire point 60 na wahota gutuika muhotani. Subscribe maita maingi utore kwa hotekeka nigetha wirore thinema nyingi na guya na mweke wa kwihotanira. Nejitikire telefoni BCLB license number ni 0000276. Inooro FM ona mburoka irete Inooro noyo era sinamu Inooro FM. Na tungikumenyithia ciĩgiĩ rĩu Pepsi ni ati wa maitũ andũ nĩ marehotanĩra mũno makĩria gwa Pepsi tondu turuga Pepsi uranywa airtime ukanywa Pepsi ukanywa besha ukanywa Pepsi ukanywa bundles, yani huku kwina bundles kwina airtime na kwina besha vari cia kwihotaniro. Wira waku no guthie kuria kundu gugwitwo duka-ini umerorera flavor yothe ya Mirinda, ya 7up, ya Mountain Dew kana energy drink yo ikeneta Sting na sire na nguniko ya golden na nguniko ici kana nyota ici ni sire na kodi ya namba 6. Kodi yo niwe kuite munyaka waku urahihinya *459 *3#. Jokere rigi urahihinya *459 *3#. Cocoke wikire kodi yo na wahota kugea na munyaka mwega muno wa kwihotanira thiini wa Changamkia Krisi. Kunywa airtime na Pepsi na itukire BCLB license number 258. Terms and conditions apply. Ona mburoka irete Inooro noyo era sinamu Inooro FM. Ngatho cia mwanya kuri andũ othe maratũma thĩinĩ wa mũtambo wa Inooro FM. Asante sana, tunashukuru tena sana, we say thank you. Roho koro tuned tena sana, asante, Mungu awabariki tena sana. Etikarĩtie dakika nini muno makire 23 nigetha ikorwo ikihanda wega thĩinĩ
wa kido gegwito tuende nyumbani. Tracy Abunye, how are you doing? Mwena wa mundu tako Milka kama we mwena wa Canada githika muno makiria. John Buki wa Gatakaini na kuona sana. David Ole Pesa na kuona tena sana. Salishi Lilian Kagiri na kuona tena sana. Msonga the chairman Egerton is fully present with no apology submitted. Asante tena sana. Mundu tako MC Samuel Igatia na kuona tena sana. Muthuri Tikoge wa Duhu, Muthuri Tikoge wa Duhu, asante tena sana. John Kinyozi kumama Jujama Store na kuona tena sana. Ona thini wa mutambo Smart Girl Nje, hata wewe na kuona uko ndani ya mutambo tena sana. Kuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira twabe twaririe cigi Pepsi rege Tano wega wikara tukinyoto kaga tiwega wikara we munyotu all the time. Ithe tiguo. Ugaikara wikeneire. No ugaikara ukiguaga mzuri. Hindi ya yothe wona wathie kuria kundu gugwitwo nduka-ini. Thiwetie soda o yothe ya Pepsi. Ni either ni ya Mirinda flavor o yothe ya Mirinda, ni 7up, ni Mountain Dew, kana tuguo wikana energy drink yoikaine ta Sting. Tafadhali aguneko icio cina golden icio cina munyaka. Kana bota kana nyota cia golden nizo cina munya kana cina kodi ya namba 3 na rungu na kodi ĩyo nĩ ũratumagwa star 459 star 3 hash ukehotana either airtime ukehotana either bundles kana mbeca bari ano nginya ũkorwo kinyĩtie mĩaka 18 na tuguo wika no nginya namba yaku ikorwo ya Safaricom no rikane ati we ũrabatara kũnyuĩra gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndũrarĩo na kĩ no kũnyua na gũtũma wa star 459 star 3 hash. Kunywa ya time na Pepsi. Na tukene BCLB license number 258. Na all the time tukwiraga terms and conditions. Ni digitagwa Joy wa Macharia. Kama kawaida jabadi tomakiria Jomo wa Nyathira. Songa nayo hadi tamati. Tabarani yako ihuria. Ngororo the daughter. Ndani ya Widsom Studios.
Musaimone twacoka tumete kanyanya-inĩ kwa ithe wa Nyararĩrĩa ũthoni ndũrĩ wakua twana tũunyũkĩte tũkonete rĩ mwago nyũmba itũ yugĩte no nginya ũgĩe na mũciĩ no mũgĩikare thĩ mũkĩheo rwĩga mũciĩ nĩ werirwo kuaga ngagũro cia mũciĩ ti como ĩthũire mwanĩrĩri ningĩ nacio ndeto ikagio ta njũgũma Musaimone twacoka tumete kanyanya-inĩ kwa ithe wa Nyararĩrĩa ũthoni ndũrĩ wakua twana tũunyũkĩte tũkonete rĩ mwago nyũmba itũ yugĩte no nginya ũgĩe na mũciĩ kiongo ucigeri kĩrimũ na igaga mũthĩgithĩ ningĩ ũtamerithĩtie gatigaga kũhanda ũcainokĩra tũthiĩ iga mĩario yorambu ndiathũire mũirĩtu wagĩthumwa nĩ mũira ithe wathukirie ingĩona na kanua ngoi na mathaga na ngũria nderu ingĩarutire kũ andũ aitũ itũtũraga kĩoewaga kanua nĩkokendagia kĩongo ũcigeri kĩrimũ ĩigaga mũthĩgithĩ ningĩ ũtamerithĩtie ndatigaga kũhanda ũcainokĩra tũthiĩ iga mĩario yorambu koroga egwatagia mahiga njohi-inĩ tũkirĩte egũkũgũranĩra tũraciarwo thikũ ici Musaimone mĩhuko waigua wetio nyamĩkwa tũthiĩ ũgatue mĩgio ngoi-inĩ tumagwo mwana taciarĩtwo kwĩgita ti guoya Gĩkũyũ nĩoigire nĩmũrĩtie wega mũhĩrĩga wao na nĩ kũrĩ nyũmba ĩtarĩanagĩra Musaimone koroga egwatagia mahiga njohi-inĩ tũkirĩte egũkũgũranĩra tũraciarwo thikũ ici Musaimone mĩhuko waigua wetio nyamĩkwa tũthiĩ ũgatue mĩgio igacoka itarĩ nyama na kĩgoci kĩa mondo kĩerirwo ti kĩa mũtĩ ningĩ naguo mwarĩki ũrutagia irima thĩ nayo njigua andũ aitũ kĩerirwo ĩrĩ matũ ningĩ mũtĩ mũmũ ndũciaraga mũigũ reke njoke nyũmba maitũ andumerĩgu nĩmũĩ mũthii ngakiumĩkaga irigũ Musaimone iganĩirwo ĩno nĩ mbarĩ ya mũgwerũ njora igacoka itarĩ nyama na kĩgoci kĩa mondo kĩerirwo ti kĩa mũtĩ ningĩ naguo mwarĩki ũrutagia irima thĩ kĩrĩa tũrũmĩrĩire ĩirigithe thiritũ mateire kanyanya-inĩ na mũciĩ arenda teagwo mũthamaki wa Rũcua heanagwo nĩ Ngai wacokorirwo nĩcio ataciĩrĩgĩrĩire nayo arĩ kũrũndwo ndĩregaga ruoro njĩra ya mũndũ ũmwe ĩthiagĩrwo gũtuka twatige ndagĩka o ĩmwe tu tũhũrĩre mũhotani wa Changamkia Chrissy imagine wache tumutafute very fast tondũ warĩ star 2 tutinauga ithaa rĩrĩ nĩ tugire tuge rĩngĩ twene ndagĩka igĩrĩ ngĩrĩkia gũthoma matemo ma mohoro tũnengerane githĩ tiguo no ũkorwo wacokia ciũria igĩrĩ kana ithatũ star 236 star 2 hash cokia ciũria cigana igĩrĩ kana okay sawa nani macokia ithatũ sawa
Woragira beti igiri. Igiri na ithatu. Na ithatu. Ona ni ithatu. Ithatu na ni igiri. Turuya ingisa riu. Wewe wa igiri na ni ithatu. Na matimu. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Munene wa borithi Kanja wa Kirosho kuga ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie na njĩra nene bũrũri-inĩ hĩndĩ ĩno ya mambura. Ene kandarathi kũrandũra thirikari mbeca ciao makiuga marakinya na rimu hĩndĩ ĩno ya mambura. Na hũthĩria barabara ya Thika Super Highway kuga matirĩ na bata wa gwaka barabara ya ngoro. Ahũthĩria barabara ya Thika Super Highway kuga matirĩ na bata wa gwaka barabara ya ngoroba kuma Thika nginyagia gũkũ Nairobi. Atangi. Barabara ya ngoroba. Thika rudithiega. Mamenya. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Mira video na kugio. Kuninirwo jamu. Tuma utiga nginye tene utirenda kuninirwo jamu. Katuikarage ũguo. Ningĩthika rũri tũtingĩhota kũrĩ hore andũ aya marĩaga na. Imagine. Si tuko sawa. Si tunachukuanga nduthi. Tunachukua matatu ya Gĩthũrai inaenda mbio. Miguu. Wewe na madreda. Acha. Super Highway. Ene giragia nyinoke ngahuru. No nyamũ ĩyo nĩ nene kuma nginya Thika. Tare nene. Arĩ kari nĩ rĩu nĩ gũkosi kĩndũ gĩtagwo rĩ. Wani we ndũngĩenda we no wende Super Highway kuma ha nginya Thika. Baithe ra kinya Thika kana kũrĩrwo. Gũkinya Thika. Ĩrakinya Thika. Taoni. Nyambe ndikaraga na kũu. Ndikaraga na kũu. No wende at least you natumia you. Nĩ kũnyihia ũkui. Nĩ kũgacĩrithia ũkui. Kũmenda. Ũkwenda? Nikiwikara ku jo Gĩthũrai utigũbatara tutire okay ni I don't know but ni woni wakwa ri igikarika kuma nginya kiri ndigugitutera mahinda mukunyitanwo ni jamu nene onawe ũrathike mũrũndũ ũkinyitwo tondũ menyera uma haha gĩakira mũthaiga rabu wethe tutige kwenda ikiandu arevia thikarũri tutakĩhũthagĩra ngari mũno tukĩhũthagĩra nduthi ndawikara mũikaraga jamu ni nginya ũkamaka ni tumai ndwathiĩ kũhũrwo nĩ mũtumia ni kaba wikara jamu-inĩ biũ ono ni ndawa wikara jamu-inĩ wakora rĩrĩ wakora mũthuri nĩ akomire kidogo ũrua jamu ni unyuaga Nairobi ikinya mũciĩ nĩ ũrĩ ũkirũ kayonywa ĩrĩkũ onyuaga kĩ ni kĩrĩ mũratina acio nĩ ũkũrĩ ũkũ turarĩrĩria turarĩrĩria atĩrĩrĩ andũ amwe a Thika rĩ nĩ marega matirenda Super Highway matirenda expressway nĩ marauga matirenda I don't know why tũrĩhotaga kũrĩha no kũrĩha kĩ kandi ndĩrĩhagwo hota kũrĩhota expressway ĩrakĩrĩ meno na we nĩ wĩrĩga kũmĩhũthĩra Inoro FM ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu Inoro FM Naya, tuene. Patie mũndũ 5,000 ciĩngĩ tũhũrĩre at least ũmwe. Mũndũ wa ndagĩka icio. Ngai na matimũ. Na mũndũ no atũme bado. Twahota before tũrahũrĩra ũyũ. Ũcio ũngĩ nake rĩ. Ũcio ũngĩ tũtũme. Tutindĩke. Ũguo na twambe tũhũrĩre ũyũ. Kamĩrĩ tũmũhũrĩre coka ngagia ciũria. *236 *2#. Coka ngagia ciũria kamĩrĩ tũhũrĩre mathenge. Atoko mathenge. Fale kwa thitacio tuko nginya thaa 10 cia kĩroko thĩinĩ wa Racuria. Correct. Mana ciũria nyingĩ mũno no kĩũria kĩrĩa kĩangenia mũno nĩ kĩa Racuria. Kĩrĩkũ? Oria nĩ ciũria yũkaga. Kuma thaa thita cia ũtukũ. Nĩ ĩrĩkũ? Nĩ Racuria. Rehagwo nũ? Cohi. Chukua simu mbeca ciĩ thimũ-inĩ na bado turenda kũhũrĩra ũyũ ũngĩ koguo mũndũ no akorwo agĩtũma *236 *2#. Mathenge Zakari Mũtu wa Ndaro Mathenge Mũthoni Ngai na matimũ
tutume icingi safi no tumasaa twende home twakana bas pia kesho ni siku itakuja mwanya dhirani. Bye bye and bye bye for now. Oka kesho ni siku itakuwa gaceri Kayudo Leutondo ne wathire kuraya nangegwa ne wahikire nangegwa wahikirio ni muthungu iritu mugatunio kugianga thinjero tigotonga mbeca ni ngai uheanaga uthiururukite thĩ yothe ndukanjethe harĩa wandigire gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi kiurogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatoire oyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩ kene ngarigwo nĩ kĩnyitari Eshkama Nikam Builders Nindathire wĩra Dubai na ndiathiĩte kuo kuoyoraro ndekorire moko-inĩ mega ngĩrigwo nĩkĩ njethaga Kenya ndĩaga na ngehumba na ndirĩ ndaga cia gũtũmĩra cieri gweta kaũndũ karĩa kangĩtũma nyingĩre ndege nyinũke gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi tiurogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatoire oyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩ kene ngarigwo nĩ kĩnyitari ũrage wa Modern Pacific Furnitures nĩkĩitari ngĩtĩkagia atĩ nĩwe wanjĩraga ndũkariganĩrwo nĩ niĩ atĩ nĩwe ũhetũkanagia njĩra-inĩ ũgetua ndũramenya ona wendo wathira tũrĩ arata tondũ tũtiahĩtanirie nĩwathire wega no menye harĩ handũ ũngĩnjĩta njũke gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi tiurogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatoire oyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩ kene ngarigwo nĩ kĩnyitari Sami Watoso Motors Samidora gũtirĩ ũngĩenda gũcoka harĩa tũire tene rĩragĩreo warathi mwĩtĩkĩra gũcokia makinya thutha nĩ kwĩmena ndirĩ ndariganĩrwo nĩwe na nĩkĩo tũraranĩrie nawe nĩndirikanaga kũrĩ hĩndĩ wĩigaga tũtigatigana gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi tiurogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatoire oyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩ kene ngarigwo nĩ kĩnyitari Tunjezo Mahogany Salimika twendanire tũrĩa nini nĩũĩ cukuru ũrĩa twatecaga arata manjĩraga ndainũka ngũgĩthiĩ ngarigwo ngugatĩa tondũ moĩ twaikaraga nawe makĩoĩ atĩ no tũtigane wĩiguaga atĩa wandirikana kĩũria kĩu nĩndĩyũragia gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi tiurogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatoire oyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩ kene ngarigwo nĩ kĩnyitari Leon Salimia Blessing Havana Sarafina Salimia Kajei na wapenda Hamisi Kinyiroho mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ
ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwaine. Munene wa borithi Douglas Kanja Kirosho kuga ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie na njĩra nene bũrũri-inĩ hĩndĩ ĩno ya mambura ma thigũkũ nĩ kandarathi kũrandũra thirikari mbeca ciao makiuga marakinya na rimu hĩndĩ ĩno ya mambura na hũthĩri amwe ya barabara ya Thika Superhighway kuga matirona bata wa gwaka barabara ya ngoroba ya kuma kũrĩa Thika gũka gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. I would like to advise our drivers, all those who are driving along, on our roads, to drive carefully so that they can be able to take care of the others, they can be able to take care of the pedestrians. Tucoka turuthiria miene ĩrĩa ĩna congestion ĩrĩ igũrũ mũno na kũndũ kũrĩa kũroneka mĩtino ya barabara na njĩra nene. Twambe turuthiririe kũndũ kũu nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩteithia mũkenya wa kawaida. Pesa iria ciratũka gĩbũrũri on so many projects ikanjio tutirĩkagia tũkanjia. We have hundreds of billions. Tuanjitie kukiria project ikoretwo 7 years, 8 years ongoing na tirareka. Kuma 2019 arutwo aitũ matirĩ mahota gũtũmĩra thibitarĩ ĩno ona arutani aitũ. Koguo ngirimiti ĩno nĩ kuuga atĩ nĩ twetĩkĩra kũruta wĩra hamwe thibitarĩ na Kenyatta University. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ mũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyĩte ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ mũtuko harĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mũnene wa borithi Douglas Kanja Kirosho oigĩte ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie na njĩra nene bũrũri-inĩ hĩndĩ ĩno ya mambura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ. Akĩaria thukuru-inĩ wa makurutu ma borithi kũrĩa mwena wa Kĩganjo Nyĩrĩ oigĩte maobitha a borithi arĩa marĩ rũtha nĩ mathĩtwo macoke wĩra-inĩ nĩguo gũteithia aruna ao kũgacĩrithia ũgitĩri bũrũri-inĩ. Orĩtie a Kenya gũteithania na borithi na njĩra ya kũheana ndũmĩrĩri ingĩteithia gũthatia ngeroro ciothe ingĩthugundwo gũthũkia thayũ wa mũingĩ rĩrĩ ũranyitanĩra na bamĩrĩ hamwe na arata gũkũngũĩra mambura ma mũthia wa mwaka. First of all, I want to assure the Kenyan people that our country remains safe and secure. It's safe and secure as we speak. Number two, all the security agencies, police officers included, are on high alert during the festive season. None of us is going to enjoy the Christmas because we will remain on guard all through. So proper measures have been put in place. In fact, we have even recalled those officers who are on leave so that they can be able to rejoin their colleagues and ensure that our people can be able to enjoy the festive season as we ensure that this space remains safe and secure. Amwe na uguo nĩ arutĩte mũkana mũroro kũrĩ ahũthĩri a barabara arĩa mekũnyitĩkana makĩagarara mawatho ma barabara. Oigĩte maobitha a borithi cia traffic marĩ ciamba gũtigĩrĩra nĩ mathatia mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩcangagĩrwo nĩ matereba matarĩ na kĩharĩro. Hamwe na uguo ningĩ nĩ atarĩirie kana nĩ atarĩte a Kenya metheme kũnyua njohi na gũtwarithia ngari marĩa rĩu ĩndĩ matũgĩrie ũbacĩrĩri nĩguo kũmenyerera ahũthĩri angĩ a barabara. And at this juncture, I would like to advise our drivers, all those who are driving along, on our roads, to drive carefully so that they can be able to take care of the others, they can be able to take care of the pedestrians, those riding motorcycles and the pedestrians, and everybody else. They must take care of that. So I want to urge them, be very, very careful while using the roads. Nobody should drink and drive. That one should completely be avoided because it is well known that when one is drunk, there is impairment in terms of, even judgment, which can result into serious accidents. So we want people, especially now that we are moving towards Christmas, to be very, very careful.
Mbeũ njĩthĩ kana magana ma mbeũ njĩthĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ matabanirie mũrũrũngano mũnene wabici-inĩ cia mwandĩkithia wa andũ kũrĩa mwena wa Upper Hill magĩtetia gwĩkũrũria kwa mĩhang'o ya ũheani wa ibandĩ kwa ihinda rĩa ciumia ithatũ. Mbeũ njĩthĩ acio moigĩte makoretwo magĩthiũrũrũkio gũkĩrĩkana macini ya ũruti wa ibandĩ ĩkoretwo ĩtekũruta wĩra. Ndendetwo ĩcũngĩrĩirie abithaa mũnene wa wandĩkithia wa andũ bũrũri-inĩ Angry Masai kwĩyumĩria na kũhoreria mbeũ njĩthĩ acio akĩmerĩra thĩna ũcio nĩ ũgũtuithanio ica ikuhĩ. Mwandĩki witũ Sam Njuguna nĩwe watinda akĩrũmanĩrĩra na ici. Nja ya wabici cia NSSF gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩkuo magana ma mbeũ njĩthĩ kuma icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ mekũrũrũnganĩte magĩtetia ikinya rĩa kũhotoma kwa mĩhang'o ya ũheani wa ibandĩ. David Mwangi na Linus Origi nĩ amwe arĩa mahutĩtio nĩ thĩna ũyũ. O mũthenya tũrerwo atĩ system ciethĩ itiraruta wĩra. Rĩu rĩrĩa tũigua nĩ twanogio nĩ ũhoro ũyũ, tuoka haha head office haha NSSF, tuoka tweta munene twaria nake. Ile mawasiliano nao pia ukiwa Huduma Center ni kwamba kuja kesho. Mbeũ njĩthĩ aya maugĩte kwa ihinda rĩa ciumia ithatũ makoretwo makĩinio gĩcandĩ mekinya wabici-inĩ cia thirikari na iria iheanaga motungata maya. Kama mimi niko hapa siwezi enda kwangu na sijaenda kwangu for the last 3 days nikifuatilia ID. Juu siwezi enda, wamama watanipiga, wataona nimekula pesa yao na pesa yao iko kwa line ya Safaricom. Ndio naomba tu tafadhali kama naweza saidika nipate waiting card. Mimi naomba kama naweza pata hiyo waiting niende Safaricom wa renew line yangu. ID naweza chukua hata 2027 mkinihitaji nipige tu. Ede thutha wao gwĩkinya wabici-inĩ cia NSSF na kũrĩa abithaa mũrũgamĩrĩri wa wandĩkithia wa andũ akoragwo, mbeũ njĩthĩ aya makiuga kũrĩ na mũthutũkanio amu kũrĩ na amwe makorirwo makĩingĩra na kwamũkĩra motungata ma ibandĩ ĩndĩ igeria rĩao rĩakorwo rĩkĩringa ihiga. But sasa one of us ametoka huko na waiting. Hata wewe ungefeel aje? Yako na waiting yeye amepata. Sisi system iko chini. Kwa sisi naye system iko chini. Si wote ni wa Kenya. Nende twegucĩrĩirie ona abithaa mũrũgamĩrĩri wa wandĩkithia wa andũ bũrũri-inĩ Angry Masai kwĩyumĩria na kũhoreria mbeũ njĩthĩ aya akĩmerĩra kwagĩrithio kwa motungata ma ũheani wa ibandĩ ici. Imekuwa ikikuja on alafu tena inapotea. Kwa hivyo tukaamua kuwa labda tuchukue siku moja tutengeneze hiyo laini, ndio sasa tutakuwa na service bila interruption yoyote, lakini hiyo shida haijamalizika. Tunatarajia mwisho wa hii siku hiyo maneno itakuwa imeisha na huduma zetu zitarudi Huduma Center kama kawaida. Masai akĩregana na ndeto cia kwĩrĩkana kũrĩ na mũthutũkanio wa ibandĩ ici, akĩhithũrio na kũrĩ na mũbango wa kuongerera ihinda rĩrĩa rĩaheanirwo nĩ thirikari rĩa mĩeri 6 ya gũthengia marĩhi ma woi wa ibandĩ ici. Tutaambia minister extend, hata tumeshamweleza kitambo kuwa watu ni wengi sana wenye hawana vitambulisho. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Thirikari nĩ thingatĩtwo gwethera kĩhonia mathĩna marĩa magũmĩire rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na gĩthomo mbere yarĩire mĩbango ya gwaka mabarabara makĩria na hũthĩria barabara ya Thika Super Highway. Arĩa aingĩ ao nĩ aikaria gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi maroiga gũtibataire gwakorwo na ihenya rĩa gwaka barabara ya ngoroba ya Thika Expressway kuona kwĩna maũndũ maingĩ ma kĩmũthingi mangĩamba kũhingio. Jathani Kamau arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Ningependa pia kutangaza ya kwamba mwaka ujao vile tuko na expressway kutoka JKIA, pia tutajenga expressway kutoka Thika mpaka ifike hapa Museum Hill. Nĩ kuma na mĩario ĩno ya Mũgathe William Ruto hĩndĩ ya mambura ma Jamhuri kiumia kĩhĩtũku ya gwaka barabara ya ngoroba ya Thika Expressway igũrũ wa barabara ya Super Highway. Ndeto ĩgucĩrĩirie maoni ma mũingĩ. Mwana wa Roysambu na Gĩthũrai gũkũ Nairobi arĩa mahũthagĩra barabara ĩno maugĩte thirikari ĩbatiĩ mbere gwethera kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ oro hamwe na gĩthomo. Tony Otieno niko hapa Githurai City County Market. Mimi hiyo jambo siungi mkono kwa sababu hiyo pesa ambayo inatumika hiyo. Tunataka mambo inaitwa health sector. Hii pesa President Ruto kama anaweza sikia hii pesa divert apeleke kwa hospitali. Hebu angalia kwa hospitali hakuna madawa. Ni hospitali zetu zitengenezwe ziwe na madawa. Kenya kawaida. Ni ambe atware madawa thibitari, ni ambe athie aikũrũkie kĩrĩa mbeca ici cira maraugire nĩ mekuongerera mathukuru, ni ambe arore mwananchi wa kawaida nĩguo ahote gũikara mũtũrĩre ũrĩa ameriire, tondũ ameriire nĩ egwĩka from
bottom up no riu tutirona uhoro wa bottom up turona uhoro wa kuhinyiririo makiri na metha ito ya mohoro magwite kwa hinda riri barabara ino ni ratugatira wega turaithia ngari hamwe na huthiri angi situkona ni super highway sasa ingine ya nini hiyo mimi si support hata kidogo kwa jeta woge ukoma wachira tucoka turuthiria miene ria ina congestion ire iguru muno na kundu kuria kuroneka mitino ya barabara na njira nene twambe turuthiririe kundu kou nigetha tuhote gukorwo tugiteithia mukenya wa kawaida thirikari iratanya kuhuthira ciringi tiririoni 5 kuhitukira mubango wa National Infrastructure Funds niguo kinyaria waki wa barabara miene tiganite guku bururi-ini yes hemarito makwachita ko John Maina kana Maina bisa kuma githeri gia 44 tu hana ho Ruto aratwirira cioneki ciiraniro tondu ni aratubatara thaa ici no twakinya kumurugia hari aria arabatara undu ucio no guthira ugathira koguo gutire undu munie ingitikia ati Ruto no ahingie uhoro wa guthondeka barabara iyo ya expressway ni ambe arikanie na barabara ici cia mau Gerifotera Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi jetagwo Jathan Kamau nao wa Kenya mathiete na mbere kuheana mucango wa wigie mubango wa President William Ruto wa gukinyukithia bururi gikiro-ini kia mabũrũri maria matongu muno thiini wa thi maroiga matanya maya no makinyanĩire angikorwo ni gukugia na utongoria mwega wa aria meguthikirwo wigĩrĩrĩki ucio maritie muthenya umwe thutha wa ndundi ya maminista kwĩgĩtũkia kũmbo gwa kĩgĩna kĩa hamwe kĩa mũigana wa ciringi tiririoni 5 kĩrĩa gĩkũhũthĩka mũbango-inĩ ucio maranĩirie na mwandĩki witũ Patrick Njoroge. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto athiĩte na mbere na gũthing'ĩrĩria kĩoneki gĩake gĩa gũtua bũrũri wa Kenya tomwe wa mabũrũri marĩa matongu mũno thĩinĩ wa thĩ ta Singapore, ũndũ ũrĩa augĩte gũkinyanĩria kahinda-inĩ ka mĩaka 30 yũkĩte. These investments have a clear objective to position Kenya firmly on the trajectory to a first world economic status driven by productivity, innovation and industrial depth. Our plan is that in the next 30 years we want to cut down the number of people living below the poverty line by half. Mũingĩ ugĩte thĩna wa bũrũri ti wagi wa kĩgĩna kĩa ũkũria, ĩndĩ thĩna nĩ ũtongoria mũũru ũrĩa ũrotwarithio na mbere nĩ atongoria amwe. Makirongoreria kaunti ya Murang'a maroga uthii wa na mbere uria urotwarithio kaunti-inĩ iyo nĩ kĩonereria gĩa bũrũri no ũkũre kũngĩkorwo na ũtongoria mena wĩigĩrĩrĩki. At some point it originates from the same executive, but it must originate from the public, because the public are the people who are feeling there, who are heavy lifting in terms of how the economy is performing. Yesterday I was in Murang'a and I was looking at major infrastructure projects that drive an economy. I was looking at education, I was looking at road transport, and I was looking at health. Boni Mwangi uria ni muthathauri wa mathabu arauga bũrũri wa Singapore ni warĩire mĩtaratara mĩega ya ũkũria na ũtwarithia wa na mbere wa tabarĩra hamwe na kũhũrana na ungumania. We have Minister Mwale very close to the Prime Minister wa Singapore. Aikorwo na suspicion ya corruption. Thirikari na the Prime Minister matia tumiria thirikari kumuprotect. Oguo abirirwo ona commit suicide mwenyewe ndio kesi yari serious. Mwangi athiĩte na mbere na kuga mathabu ma thirikari makoretwo makĩonania ũhũthĩri wa igũrũ na gũtiga hatarĩ kĩgĩna kĩa ũkũria mũgarũ na bũrũri wa Singapore kuona makombaga kĩgĩna kĩa ũkũria tu. Pesa iria cirathukagia bũrũri on so many projects ikanjio tutirĩkagia tukajia. We have hundreds of billions. Tuajetie kukiria project ikoretwo 7 years, 8 years ongoing na tirareka murato bomwike atia. Augero ata Singapore makombaga thirĩ wa development peke yake matirakomba pesa ya kuria. Ona thengia wa Kenya magũkorwo magĩtetia thirikari nĩ ũndũ wa magoti marorio kũhe mũtongoria wa bũrũri mweke wa gũkinyanĩria kĩoneki gĩake. Ngĩribotera mũciĩ wa Tugino Tana Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Patrick Njoroge. Shesheni hakuhĩ nawe. Tuikare oro gũkũ Nairobi kũrĩa andũ erĩ nĩ makuire kũrũmĩrĩra mũtino wa mwaki itũũra-inĩ rĩa Mashimoni laini 7 mwena wa Kibra gũkũ Nairobi. Ũhoro makĩria ugĩte mwaki ũcio ũtuthũkire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na wacoka gũtherema nyũmba-inĩ na gũtiga makũmi ma bamĩrĩ itarĩ na wĩikaro. Mĩĩrĩ ya arĩa makuire ĩigĩtwo mocarĩ-inĩ ya City rĩrĩ maabitha borithi mambĩkĩte ũtuĩria wa mũtino ũcio na arĩa mahutirio nĩ mũtino ũcio nĩ morĩtie andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria nĩguo mahote kwĩyaka werũ. Kwa majina anaitwa Mary Alivisa, kazi wa Kibera line 7. Kisa kilichotokea
ni kisa kingine cha kushangaza ambapo hata ukiuliza mmoja wetu moto ulianzishwa na nini, hakuna yule anayejua kamili moto ulianzishwa na nini. Ni wanaume wawili walikufa ambapo bado hatujajua ni familia yao ni ipi. Patrick Beja, mimi ni mkazi wa Kibera, Mashimoni, line 7 na moto umetokea mnamo saa 7. Moto hapo tulikuwa tuwezi zima, hata sisi wenyewe tumeshindwa hata kuokoa na vitu zetu ndani. Kwa kweli ilikuwa ni kuokoa maisha yetu, kwa sababu hata kunao wenye wameshindwa hawakuweza kunusurika ambao ni wawili. Felix Kiwala, mimi ni mkaaji wa Kibera. Tumepata mahangaiko ya moto na tukufanikiwa kuokoa chochote. Inoro hwaine urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Inoro muciĩ wa Tuginotana. Tutirihire kuria ukabine kuria mwene kandarathi uria uthukiirwo wigiririki wa kwambatĩria ikĩro cia gĩcagi kĩa Mathare kuria Ngong'u Kajiado ni athingatĩtwo gũthondeka barabara ingĩgererwo nĩ ngari cia thima mwaki nĩ kũrũmĩrĩra mũtino wa mwaki ũrĩa ũrahanĩkire gĩcagi-inĩ kĩu ũtukũ wa gũkĩa mũthenya wa ira na gũcũngĩrĩria hathara ya ikuũ cia andũ erĩ. Nĩ mũtino ningĩ ũracũngĩrĩria hathara mamirioni ma mbeca, aikari makiuga korwo kũrarĩ na njĩra njega nĩ cingĩrahotithia ngari ya thima mwaki kũingĩra na gũthaitĩra mũtino ũcio ndũkae gũcũngĩrĩria hathara nene. Niĩ ta chairman wa kijiji nĩ tũthiĩte na mũradi ũyũ wega mũno na nĩ hĩndĩ kwĩna mĩbango ya thirikari gwĩka kĩndũ gĩtagwo slum upgrading na nĩ tũrarĩkire kĩndũ gĩtagwo structure numbering na mũndũ wothe arakorwo ena namba. Ũguo kuma hau rĩu nĩ hĩndĩ maũndũ ma barabara planning nĩ hĩndĩ iroka nĩgetha at least gũkorwo na access road nĩgetha ona angĩkorwo nĩ ngari ya thima mwaki ĩroka gũteithia bado ĩkorwo na handũ ha kũingĩrĩra. Ũrĩa ingĩhota kwĩra thirikari ndaiguĩte magwetete no mekire mabarabara gũkũ thĩinĩ no twĩkire mekirwo nĩgetha tugakorwo rĩrĩa thĩna woka ta ũcio nĩ ũrahota gũtũteithia. No bado kuna ũngĩ ũkĩrĩ thibitarĩ nĩ arahutĩtio nĩ mwaki na injury icio ingĩ nĩ nini no mũno nyũmba nĩ ĩrakĩumire tondũ gũtirĩ kĩndũ marakĩhotire gũthara. Ũguo kĩrĩa tũngĩhoya nĩ ũteithio wa gũkiumagaria acio maretirwo na bado nĩgetha tũkĩmacarĩrie ũhoro wa kĩndũ mangĩona gĩa gũkomera na gĩa kwĩhumbĩra ona gĩa kũrĩa matirĩ thaa ici. Ũguo nĩ tũrahoya nginya ona andũ a wendi mwega moke mateithĩrĩrie. Thaa 10 ĩrahĩtũkia ndagĩka 16. Riboti ya mwandĩki witũ wa Cuka wa Kerie kuma kũrĩa Kajiado kabine nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Nĩ ngũhũndũka na matemo wona ciahanda thaa 11. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwaine nĩ ũndũ wa mohoro